Brother oi wakale ndarogia wega muno na January ndirona ni iragutwarithia wega na January ni iratwarithia wega ngai ni ahete kanyamo ga kuria na ga kunyua niguo na nginya mwena uri ungi maundu mothe ni mega tukamucokeria ngai ngatho muno ni gutuma tuone mwaka mweru ona inyuĩ gucemania na inyuĩ haha ngai amumenyereire niguo. It's a very great privilege. Amen. Oh yes. Yes. Thank you kana karibu sana mitambo-ini ya Kameme. Marecho makwa ni Maina Jimmy aka Macho Juu kabisa. Yes yes. Agu mwena uyu ungi tena muthuri afata muno thayo Kirenya gakiro gwataira Mesiria Bururi witu wothe wa Gikuyu handu wa ruma ithuothe ruriri rwitu ri twi thayo ni ndi thayo na nyumba yakwa twi thayo. Yes. No twiyumitie niguo taugirie mwakoro wega na andu akwa makiri thayo niguo na ngakiendithio na inyuĩ wothe twakora huku Bauru na aria angiri o mundu wothe age na thayo na kiria kibata muno ri utongoria munene ni ugima wa mwiri niguo twabe twire mwenenyaga hau ni thayo niguo na nikio tukite muthenya wa umuthi yeni tukimaririkanie kuria mariganĩirwo tondu riri moraga ni kwaga umenyo niguo imurogia thayo thayo karibu sana mitambo-ini ya Kameme Kayuka mwingi ucio agetwo Kinuthia wa Wanjiru na ukuigua Kinuthia guku ri yes ukamenya ni kwagira niguo guku no gwa Kameme Kayuka mwingi turihe biru ciganona makoro ma test microphone mwena uri ungi nitugucokereria Our shared giggles, our shared fun, our shared mornings. Because the best moments are the ones we share. K24 TV, our shared experience. Are you ready? Gukungwira miaka 25 ya Safaricom na kwehotanira o muthenya, o kiumia na o mweri. Shangwe at 25 iri haha. Thiĩ na mbere kuhuthira raini ya Safaricom wongerere entry points ciaku kumenya maingĩ nĩ rũciinĩ tũkĩarahũka mitambo-ini ya Kameme Kayuka mwingi. Mathaa ũkamenyithio nĩ Peters Technical College nĩ tũra-congratulate arutwo othe arĩa marekire form 4 tũkamera hongera. Wewe na mũrutwo ũrĩkĩtie form 4 nyitanĩra na Peters Technical College gwaka mũthingi mũrũmu wa mũtũrĩre kũhĩtũkĩra skills cia kĩrĩu. Kothi ta cosmetology, hotel and catering, journalism, automotive engineering, ICT, electrical installation, plumbing, fashion and design, tourism and foreign languages. Tosherere, Kampashito, Kiambu Peters Plaza, Lemuru, Kayole, Naikuru, Githurai 45, Thika, Roiro hakuhi na main stage. Horathimo 0707 490 390. Nĩ thainya na ndagĩka 51. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Mathaga Festival 1.0. Jambo, are you ready for this? Introducing Mathaga Festival 1.0 Jumamothi mweri 17 Januari kwambĩrĩria thaa 4 cia mũthenya. Tũkĩambĩrĩria mwaka wa 2026 tũrakũrehera Mathaga Festival 1.0 Kiambu Valley Gardens Kĩrigiti Shemania na mathaga maitũ Submido, Waithaka Jane, Tony Young, John Mbogwa, Washkawa Mushedo, Joyce Wabama, DJ Nitram, DJ Mo, DJ Jom Falme, na MC Hype D. Koigera ne Alibad 1,500. Tickets for 2,500. Bogey of 5, 6,500. Kwe huatira tigiti, dial *826*35#. Wishing everyone a happy holiday. Kameme. Kameme. Kayuka mwingi. Asante sana mitambo-ini ya Kameme Kayuka mwingi. Niĩ ngetwo Mr. P na niĩ ngetwo Wangari wa Macharia na niĩ njĩtagwo Wanjikũ. Mwena waku Wanjikũ ndona nĩwe banga nĩwe seta nafikiria tuko sawa na no gũkuririkania Wangari kũrĩa gwa Sokomurwa star 292 hash ngwĩrire ko kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo nduthi kwĩna smart TV kwĩna smartphone kwĩna shopping voucher
indo nĩ nyingĩ kũu. Kwĩna smart cooker. Yes. Indo nĩ nyingĩ. Oh yes. Na ngwĩria atĩrĩrĩ, rita rĩrĩ tũraingĩria kana tũracokia ciana thukuru rĩ. To nginya uthie wagura kĩndũ uge oneyo. No ciũke cie mbeca. Rĩu no ũkunyĩra tũragukunyĩra thiri. Nĩguo. Ũrĩa ũngĩgwatĩra indo na kĩ? Na Januari. Yes. Ingĩra kũu *292# wĩcagũrĩre kĩrĩa ũkwenda ucoke wĩigĩrĩre bidi yaku. Nĩguo. Wahota gũkorwo no kũinũka na TV, wahota gũkorwo no kũinũka na nduthi, na thimũ, no acio na ici ci haha na kuka. Marona mwana nyondo ũrĩa amĩrora nĩno ndari horo ĩno imwe ĩno mwana nyondo kũrĩa gwetagwo arĩa kwenda abatithio cenjie rĩtwa rĩu. Na nĩ twakwĩra ũhoro wa gakandi karĩa ga COP Visa card rĩrĩa ũgũthiĩ shopping kĩnyũro-inĩ kĩa maguta ona kana mũkawa-inĩ tigĩrĩra ũrĩ na COP Visa card yaku. Yes. No mihũthĩre kũta kũrĩa Naivas Kiambu Road, gũndũ gwĩtwo Naivas Midtown Naikuru, Naivas Westside Mall Naikuru, Petro City Mavoko, Ruiru Rainbow Resort, Shell B Center, Shell Evergreen Kiambu na Durarego Onaki. Na to ũguo tu no wĩhotanĩra mĩkahoro ona ũkaheo discount thĩinĩ wa honge itiganĩte rĩrĩa wahũthĩra COP Visa card yaku. Ndũkagiĩke ũgĩetha cash kana change. Pay easy, pay smart, pay with COP Visa. Oh yes. Uguo rĩ, kwĩra no wega ũgaikara wĩ top. Auntie. No ikara wĩna gakadi. Auntie akarutaga ũũ. Ukamenya mwĩ sawa. Yes. Ndĩrenda tũingĩre rwĩmbo-inĩ. Rĩu rĩ Kinyambe ndĩhe tũngĩ twĩrĩ twĩ haha. Makorwo marĩkia gũtiunia ngita. Happy holidays kuma Zitech University. Goko Zitech tukuheaga global skill cia gũgũteithia ũmũthĩ ona kũguna rũciũ rwaku. Kuma kothi cia gũkũheithia wĩra ta nursing, law, data science, computer science, software engineering, education, business, hospitality, media, IT na international relations. Ũkokenera irathi cia kĩrĩu ona arutani mehotanĩire wĩra-inĩ wao. Kwĩyandĩkithia January intake cera campus-inĩ ciao Ruiru campus barabara-inĩ ya Thika Super Highway, Technology Park Mang'u campus kũrigania na Mang'u High School kana Nairobi City campus barabara-inĩ ya Moi Avenue Pioneer Building. Zitech University, inventing the future. Ladies and gentlemen, Jambo, are you ready for this? Introducing Mathaga Festival 1.0 Jumamothi mweri 17 Januari kwambĩrĩria thaa 4 cia mũthenya. Tũkĩambĩrĩria mwaka wa 2026 tũrakurehera Mathaga Festival 1.0 Kiambu Valley Gardens Kirigiti Shimania na mathaga maitũ Submido Waithaka wa Jane Tony Young John Mbogwa Washkawa Mushedo Joyce Wabama DJ Nitram DJ Mo DJ Jom Falme na MC Hype D Koigera ne Alibad 1,500 tickets for 2,500 Bogie of 5 6,500 Kwe watira tigiti dial *826*35# Mathaga Festival 1.0. Asante sana mitambo-inĩ ya Kamemeka yuka mũingĩ na ngũririkanie kwĩyandĩkithia ta mũmemba wa Gema Cultural Association. Ũrabatara kũhihinya ke *483*7777#. Nĩgetha ũhote gũkenera matunda ta memba arĩa angĩ na kwĩyandĩkithia no ciringi 100 tu. Haya, ngwĩciria rĩu me on. Macho juu. Hei gita icio tuigue. Nĩ stereo. Nyamu nĩ studio sawa. Kako ni kamupia. Nyamu nĩ studio sawa. Ngai mwega we mũtangĩri waita mwamũkĩri mang'ongo na mandwairũ Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ mwene nyaga twakũhoya tũhoyaga wendani na gĩtĩo atha nyingĩ cia wendo wa rũrĩrĩ ũiguano wa Gĩkũyũ na Mũmbi mwene nyaga twakũhoya
matora hende yo kehane gigathira jamba ciaita ona ciari aitu amatimo uruagiro kombo jamba ciaita ikero era bururi twatigeirwo ni gikuyu na mumbi mwene nyaga twakuhoya Kai mwega emutagiri waita mwamukeri magoko na mandwairo Kai ore mbere tutingihotwo ni thu mwene nyaga twakuhoya tuoyaga wendani na gitio atha nyingĩ cia wendo wa rũrĩrĩ ũiguano wa gĩkũyũ na mũmbi mwene nyaga twakuhoya tukonana tuithuothe kuma Ngong'u nginya Karĩ matũra hĩndĩ ĩyo kĩhani gĩgathira njamba ciaita ona ciari aitũ amatimũ ũrũagĩro kombo njamba ciaita ikĩrũĩra bũrũri twatigĩirwo nĩ gĩkũyũ na mũmbi mwene nyaga twakuhoya mwene nyaga twakuhoya mwene nyaga twakuhoya Kai mwega emutagiri waita mwamukeri magoko na mandwairo Kai uri mbere tutingihotwo ni thu mwene nyaga twakuhoya tuoyaga wendani na gitio atha nyingĩ cia wendo wa rũrĩrĩ ũiguano wa gĩkũyũ na mũmbi mwene nyaga twakuhoya tuoyaga tukonana tuithuothe kuma Ngong'u nginya Karĩ matũra hĩndĩ ĩyo kĩhani gĩgathira njamba ciaita ona aciari aitũ nĩ thaa ithano na ndagĩka ĩmwe mathaa ũkĩmenyithio nĩ Revisha na KCB Save Besha na KCB Gold Saving Account wihotanĩre school fees family holiday trip ya kwĩrorera 2026 Safari Rally ona kana grand prize ya nyũmba 1 bedroom Korea Tatu City rungu rwa Unity Homes ona kana nuthu milioni thĩinĩ wa money market fund yaku Revisha na KCB for people for better mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo ithano kinya ithatũ igĩrĩ ĩmwe kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Munajua nilikuja hapa kutetea Marigiti wasifukuzwa ni Sakaja na Kasongo, baadaye wakanifukuza wakasema nimefanya makosa kutetea watu ya Marigiti. Watu wengine baada ya kuuza machungwa wameanza kuuza wheelbarrow. Shenzi kabisa. Todi Singapore ya hotu, todi Singapore ya roaru, todi Singapore irimo gutire Singapore acho. Mwana akathisi ni muthinyiririe muno ni mutiganirie. Agatiganwa ni kinyani thirikari. Tutaendelea kuuza machungwa na sio wheelbarrow. Nyoko arenda utuika president wa Singapore. Ni athie atuike president wa Nakukwega. Ithuĩ ni tugwithondekera bũrũri witũ. Uma wĩigĩrĩrĩku no shaba. Mwĩrĩ wa mũtumia nĩ ũhithũkĩtio na kũrekwo oragĩtwo nĩ andũ matarĩ marakũrĩkana kũrĩa Gĩkondi kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Gĩceceni no kĩrĩa kĩmwe gĩa kameme kayũ ka mũingĩ maya nĩ mohoro ma thaa ithano rũcinĩ gĩtagwo Duncan Wainaina. Nĩgũkirĩte ihoru itũra-inĩ rĩa Karia wadi-inĩ ya Gĩkondi mwena wa Mũkũrwe-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ thutha wa mũtumia ũmwe gũkorwo oragĩtwo.
kuringana na MCA wa gicigo kiu Engineer Kigotho wa Gathagu uria waraneirie na mwandiki witũ wa mohoro mwena ucio Gicuki wa Ng'ang'a. Mutumia uyu uria ni wa ukuru wa miaka 60 aroragirwo kana akorirwo oragitwo na njira iri na kiriga undu uria ucungiriirie aikari a itura riu guikara na hahu. Hamwe nĩ toma kwa njĩtagwo Engineer Kigotho wa Gathagu na nĩ niĩ MCA wa itura rĩrĩ rĩa gũkũ Gĩkondi, na nĩ tũcokete tũgakorwo nĩ kĩmako mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkorete mũtumia wa kĩndũ mĩaka 63 arĩ mũhurũku na nĩ kũragwo. Ũndũ ũcio ũgatũhinyĩrĩria mũno na tũkaigua tũtaiganĩire, no ũndũ ũrĩa tũgwĩka nĩ atĩ nĩ tũkwamba kũmenya nũ ũgondereire wĩra-inĩ wake, na nĩ tũkũnyitanĩra na agency ciothe, andũ arĩa othe mabatiĩ gũkorwo magĩcugurĩka na maũndũ ta maya, nĩ tondũ nĩ tũkoretwo thĩinĩ wa mũkũrũ-inĩ tũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno ma kĩndũ gĩtwo security, tondũ harĩ o kũndũ kũngĩ ũkũigua no kũrĩ na accident ta icio. So nĩ tũkwenda kũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ. Ithuĩ ta atongoria nĩ tũkũnyitanĩra na mũndũ witũ MP witũ Bwana Kagucia, na no nginya tũtigĩrĩre atĩ maũndũ macio matigwĩcokera rĩngĩ thĩinĩ wa itũra ritũ, tondũ nĩ tũkwenda itũra rĩkorwo rĩrĩ ihoreru. Tũtingĩenda mathĩna ta macio rĩngĩ matũkorerere, na ithuĩ ta atongoria tũkũruta wĩra ũcio. Ningĩ nĩ mokereirie ũtongoria wa gĩcigo kĩu makiuga atĩ nĩ mabatie kũnyitanĩra na maabitha a honge cia ũgitĩri nĩguo gũtigĩrĩra aikari a itũra rĩu nĩ magitĩrĩtwo nĩ maabitha. Mũtumia ũcio twetereire andũ athuthuria matwĩre akoretwo akĩringwo ha marĩkia gwĩka postmortem yao na ũthuthuria wao, na mũtumia ũcio nĩ ta wa mĩaka 63, koguo no mũndũ mũkũrũ na nĩ ũgwati mũno mũtumia wa mĩaka ta ĩyo arĩkĩtie kũhurũka, na nĩwe ũbatiĩ. NDC, let us go with them to NDC. I will call it very soon. All the meetings of the broad-based arrangement with Ruto, the chairman has been this man called Burogiga before you here. So we got into this government by accident because the government was shaken by GNC, and we got into this government through the back door, through the window. But now that as we approach 2027, we are not going to get into a government through the back door. We are going to get in through the front door through a negotiated arrangement. Tutige na icio rĩrĩ President William Ruto atanyĩtwo kũgenera kaunti ya Nyĩrĩ oro hamwe na kaunti ingĩ iria ituranĩire gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Mũmbunge wa kũrĩa mũkũrũ-inĩ John Kagucia rĩu nĩorĩtie mũtongoria wa bũrũri kũhingia ciĩranĩro cia waki wa barabara gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge kĩa mũkũrũ-inĩ. Kagucia augĩte atĩ nĩ ũhoro wa kĩeha kuona President atigire eranĩra nĩ ekũrekereria kĩgĩna kĩa waki wa barabara ya Kaheti kwerekera kũrĩa Gĩkondi, na mbeca icio itirĩ cia gathĩkwo thĩinĩ wa bajeti ya mahũthĩro ma thirikari nĩguo gũkinyanĩria waki wa barabara icio. Matanya macio tũraigua ma William Ruto magũka Mount Kenya na makĩria gũka thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Nĩ ndĩrenda kũmwĩra oke anyitĩte mbeca na guoko cia barabara ya Gĩkondi na oke anyitĩte mbeca na guoko cia barabara ya Kaheti. Barabara ya Gĩkondi nĩ akorire ĩgĩakwo na akĩranĩra akiuga nĩ ekũrehe mbeca cia gwaka. Nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ mbeca icio ndarĩ ararekereria. Barabara ya Kaheti nayo nĩ eranĩire na akiuga nĩ ĩgakwo, na nginyanagia barabara ĩyo tũkĩmĩethera mbeca na tũgĩkĩra thĩinĩ wa budget na tũgĩcoka ningĩ ĩkĩanĩrĩrwo na ĩkĩonererwo nginya contractor. Nĩ tũrenda oke na contractor ũcio oke ambĩrĩrie wĩra ũcio nĩgetha andũ a gũkũ mũkũrũ-inĩ makĩria mũno matũra macio ma Kaheti na kũrĩa Gĩkondi ona kura ciao iria maikirie ikorwo igĩtara, tondũ mĩaka ĩno 5 already nĩ maikirie kura nĩgetha marutĩrwo wĩra na nĩ makoretwo makĩruta igoti rĩao nĩgetha marutĩrwo wĩra. Na koguo niĩ ndĩrenda kuga William Ruto ũgĩũka gũkũ Nyĩrĩ ũke na barabara ya Gĩkondi na barabara ya Kaheti. Na mũthia thukuru wa mũthingi wa Jogoo Road oro hamwe na thukuru wa Nile na nĩ thukuru iria irĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Makadara gũkũ Gĩcuka nĩ ihingĩtwo kwa ihinda rĩtoĩkaine thutha wa ndũgamano ĩgiĩ ngucanio ya mũgũnda. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro gũkũ Nairobi ndiye Mwaganu wa Gacara aragũtarĩria, ndũgamano ĩno nĩ ĩracũngĩrĩirie kũhanyũkio gwa thibitarĩ kwa arutwo 5 arĩa maragurarire hĩndĩ ya ngahĩha icio.
Kũringana na aciari a thukuru wa mũthingi wa Jogoo Road marauga atĩ thĩna mũnene ũrĩa marĩ naguo ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ wa ciana ciao kwaga irathi cia gũthomera, makiuga irathi nyingĩ iria cirĩ thukuru-inĩ ũyũ nĩ irĩkĩtie kũiyũkio nĩ thukuru wa thekondarĩ wa Naero na ũrĩa marĩ mũgũnda-inĩ ũmwe. Mtoto wangu ako grade 7 anaenda grade 8. Shida nimenileta hapa, huyu mtoto anafaa kuenda hiyo grade 8 but bado ako kwa grade 7 kwa sababu hakuna darasa ya kuenda. Na shida yangu kubwa sana ni mtoto anakuja shule, anakuja anasimama hapa kwa corridor, watoto wanapigwa na baridi na wanatoka kwa nyumba saa 11. Saa 11:30 mtoto anafaa kuwa hapa kwa shule. Mtoto anagonjeka, anakuja na kwambia anaumwa na kichwa, unampea madawa. Ukiuliza shida nini, anasema mama tunakaa kwa baridi sana. Na tokira tukihe secondary kanya kanini haria maguikara kamwira mebange mathie tondu cukuru itu ndai na ciana nyingi no riu moka ni mokire makiregera na makiregera kinya irathi cia primary tondu ni irathi icio mararegera ni cia primary. Ni thina aciari aya marauga utumite arutwo a grade ya 8 na 9 gukorwo makihatikanira kirathi-ini kimwe, na uguo makahoya thirikari ingirira gatagati na itaithurane ndũgamano ĩno ĩgiĩ irathi na mũgũnda gatagati ka mathukuru maya merĩ mbere ya ciawa marirũ ikĩrĩrĩirie kũrirũka. Watoto wakitoka sasa wanasema tumepiga watoto wao, wameenda wakawapiga picha huko ndani na kuna mtoto mwenye tumeguza hata mmoja. Hata hao ndo wamepiga mama mwingine hapa na mchele. Kuna mtoto hata mmoja tumeguza. Na kuna polisi hapa amenithreaten, ameniambia amenimark. Kwa pendeleo letu kama wazazi, Jogoo Road irudishiwe madarasa zao. Watoto wetu waweze kaa comfortable kwa sababu hakuna venye class moja itakuwa na watoto zaidi ya 80. Yet wengine wako na streams 3 wamekaa comfortable. Sisi watoto wa primary wanaumia. Ni thina ũcũngĩrĩirie thirikari kugerera munini wa county commissioner wa Makandara Felistas Ngumbao gũkinyanĩria matua ma kũhinga thukuru ici cierĩ kwa ihinda nĩguo gũcaria kĩhonia gĩa gũtũũra. After consulting all the stakeholders involved, the security agents and the education stakeholders and the Deputy County Commissioner, due to the security concerns of our girls at the secondary school, we've agreed that we definitely close the school until we are able to sort the matter and come up with a solution. We've had around roughly of 10 girls who were injured during the commotion and they've already been taken to the hospital. They are being taken. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Ciarĩkia kwĩhanda thaa 7 cia mĩaraho nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Mwago wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, homũka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na gatonye wa Mbũngũwe Men thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gabaire Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinashara. Homũka na Man Simon na Kata thinashara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Dose ya Mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Gũkũ nĩ mũciĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gwĩtanio na king, gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra gwĩtanio na queen. Niĩ nĩnyonete mwendwa wa kwendana nake. Ningetwo Jose Gatutura kana Machete the King. Mũthenya wa Saturday cihanda thaa 4 tũthikagĩrĩria mũndũ gwĩtwo Faũrũ producer na Wangari wa Macharia thĩinĩ wa Rĩrĩmbũka Overdrive. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gwĩtanio na king. Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Mwago tosha. Afande ndeithia na thimũ hũrĩre ĩani gakwa. Njĩtagwo na Itekei Kamso kana Ruo kana Thithi kana wa Mabati, na o mũthenya wa Saturday Kameme kuma thaa 4 ngoragwo thĩinĩ wa Rĩrĩmbũka na mũndũ gwĩtwo Faũrũ producer na Wangari wa Macharia. Ĩni Ruo Thithi nĩ ngũgũrũka. Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Eithuĩ aya hakuhĩ nawe mahinda mothe twĩ nawe bumper to bumper.
piga like, wacha comment, nitwaranerie dogo imatemakiria. Piga like, wacha comment. Our Facebook page de Kameme FM Official. Mathaa ukabidhiwa ni Petanza Technical College. Nitra congratulate arutwo all the arĩa marekire form 4. Tukamera hongera. Mũciari tugakũmenyithia twĩna career guidance gũteithia mũrutwo gũthura kothi nĩ tondũ tũkoragwo mũhari wa mbere gũtigĩrĩra nĩ ateithĩka gwaka mũthingi mũrũmu wa mathomo. Twĩna short courses ta nail technology, pastry and bakery, solar installation, ICDL, video production, plumbing na ingĩ nyingĩ. Tosherere Kampashito, Kiambu Petans Plaza, Lemuru, Kayole, Naikuru, Githurai 45, Thika, Roiro hakuhĩ na main stage. Hũra thimũ 0707 490 390. Ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ tũrĩ ta Gema, Gĩkũyũ, Embu, Meru, Kamba. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gũthondeka rũciũ rũrĩ na ũgacĩru na kũrehe ũrũmwe kũrĩ andũ othe. Nĩtũnyitane moko tũrĩ ta Gema na tũrũmie ũndũire witũ. Tũhĩmbĩrie thayũ na tũrehe mĩeke ĩrĩa yothe ĩngĩonekana kũrĩ we. O harĩa hothe ũrĩ, wĩyandĩkithia ũmũthĩ. Kwĩyandĩkithia hihinya *4837777#. Ririkana, kwĩyandĩkithia na kwĩrũhia ũmemba waku no ciringi 100 tu. Kameme kayoka moige woko ne mushie iwange sindwetie umba ongore dekama kisinge ono urambaru diagete ngiri fote muko Jitagwo Franco Asubu na ninyendete Kameme kayoka moige muno. O muthenya wa Saturday ciehanda thainya cia rucini ni thikagiriria Ririmbuka Overdrive. Ukireherwo ni Faul producer na Wangari wa Macharia. Haha marehaga live music tukoragwo twi mwago-ini mutheri. Ndo athiko ici ni ndiangurire iria kwa mandu nyumbanire. Kameme kayoka moige mwago tosha. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme kayoka moige tabarĩra nĩ Ririmbuka Overdrive. Niĩ ngetwo Mr P kana Faul producer na niĩ ngetwo Wangari wa Macharia na niĩ njĩtagwo Wanjikũ wa Cũcũ witũ. Na ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩrio nĩ inyuĩ mũratwandĩkĩra kũrĩa gwa 20014. Asante sana ona inyuĩ mũratwĩrorera kũrĩa live mwena wa Facebook Kameme FM official fan page. Asante sana na mwagĩthĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Recho Njenga. Tumesalimika sana. Mũndũ ũgwĩtwo Magi QT. Grace Kaituma kuma kore mwena wa Luton. Mesalimika sana Grace. Mama Africa. Era goshino rugaga irio cia Kiafrika. Negwa. Ko marauga atia. Kastesi atu uko nikumorire. Neku. Kone kunitanire. Grathika Ririmbuka New Year Kihanya building dhika pamoja sana. Asante sana mudogo to fano rewa naina kuma kore Karatina University. Mudogo ito Tawara wa Gĩkũni. Amugeithia muno. Twageithika. Jogua trench coats. Mudogo ito Kushwa Tuvune. Na gasan gake gwĩtwo Felix Munywa. Matũthikĩrĩirie muno. Wasalimike sana. Na nĩtwakwĩrwo rĩngĩ revision na KCB hĩndĩ ĩno twerekeire mambura ma KCB Safari Rally na wĩhotanĩre. Save mbeca ciaku thĩinĩ wa KCB Gold Savings Account wĩhotanĩre grand prize ya 1 bedroom house Kuria Unity Home Start City. Urabatara kũhingũra kana wĩkĩre mbeca thĩinĩ wa KCB Gold Saving Account yaku. No wekera deposit ya shilingi 5,000 kana save kuma shilingi 2,500 mweri uthure plot kana house purchase rita goal yaku. Deposit besha ukihudhira pay bill, mobile banking, KCB agent, KCB mobile, KCB ATM ona kana shere KCB branch. Na no wihotana shilingi 50 ya school fees kana boost gold savings account yaku kana deposit kwa money market fund kana holiday trip kana trip ya guthie Naivasha kuona Safari Rally. Revision na KCB for people for better. Na ngakuririkania mawatho na mitaratara kurumirirwo na mbango uyu urugamirĩirwo nĩ BCLB. Gũkũ nĩgwo Kameme kayoka moige turacokereria. Kameme kayoka moige.
Kenera shesheni wendete. Subscribe, like. Dio hiyo YouTube channel ya Kameme Kayuka Mwigi ni Kameme Official. Kameme Kayuka Mwigi. Madha ukimenyithio ni Madhaga Festival 1.0. Jambo, are you ready for this? Introducing Madhaga Festival 1.0 Jumamothi mweri 17 Januari kwambĩrĩria thaa 4 cia mũthenya. Tukiambĩrĩria mwaka wa 2026 turakurehera Madhaga Festival 1.0 Kiambu Valley Gardens Kirigiti Shimania na Madhaga maitũ Submido Waithaka Jane Tony Young John Mbogwa Washkawa Mushedo Joyce Wabama DJ Nitram DJ Mo DJ John Falme na MC Hype D Koigera ne Alibad 1,500 tickets for 2,500 bogey of 5 6,500 kwe watira tigiti dial *826*35# we murutwo urenda kugena githomo kiega kirathomithanio ni arutani mena global qualification na ninge uthomere kundu kwina facilities iria ciothe ciagireire ni wega kwiyandikithia na Zitech University. Zitech University iratigirira murutwo ni auma ari ready for the workplace. Kumenya maiki megie uria ungithomera Zitech University ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwigi. Kabagara ona kabotho ni ucio gikue Halo, taturetane kamera ya ngano na ya ngima teke kabotho ni ucio kue aria moi ati kabagara ya ngima na cabaci ni ciehotaneire utarite ngima ya kabagara Rhythm Bass Nemotabo wa Kameme Kayuka Mwigi. Utaganiria niguo kwa huranirie hiti maguru hinde ya mboko igwana ikagio Kenya cero ya kauro tatigite kamaro na ndizo na nyukie mburu bare kware na ndasi ya gucagura muire turia muthaka no tari ucangiri muthurio mwe mutikanu muno gwitwo mukurima ciana nĩ ciaragwo no cia mũthurio ũcio nĩ rũgano kairĩtu gake noko gatuĩkire mbikira na nyukie njogi cioigaga nĩ ithe hakanĩte mwarĩ atuĩke namba tondũ arĩ na mbia ndendaga ndware gĩthĩgano kĩa gohoti tathiaga hakuhĩ na kwa arũme makaua na nderi kerirwo nĩ ithaingĩra ngari koinokie ngĩthũka kĩongo handũ ha gũkombora tegithi ndakomborire mbathiĩ gwĩtwo cuga ndani akinya gĩthagara kwa mboni nguri mangĩkora ndaci Kionano gathirini wa jikura inakerorero tondũ ĩkĩrĩte kamobuto gatune karĩte itibio tũkĩmumunya na nginya mũratawe akiumwo nĩ ngoma ngĩtĩrwo thigari Keuta tengethie goikiora ndiroba Wanjikwa thie komathekia kerwo nĩ tonaga mambũri
akiuga ndĩkũingĩra ndiroma gĩikio ta ikonia akĩgũtha mũthigari na rũhati akĩũraga tha reke mũndũ arĩmwo niĩ ngĩkinya cero ndakorire Kariũki wa Nyaga Samueli Mwangi wa Gĩthĩnji arehirwo kiumia rũcinĩ agĩtwĩra niĩ ndarutwo kanitha-inĩ neno nĩ Bible no nĩ tũkũria Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ atũhotanĩre Kariũki agĩtheka na Kariũki twatuĩte cero kanitha twakirakiraga Mwangi wa Gĩthĩnji agatũoithia agatwĩra tuge ithuothe haleluya ngoma rohotwo hĩndĩ ĩyo Wanjikũ arahũra mũrango ta mũgũrũki agĩtaga Komurũ mahoya ma Mwangi wa Gĩthĩnji nĩ makinyire igũrũ Jumatatu kĩroko Komurũ akĩnjĩta akĩnjũria atĩrĩ mũkaramani nĩ ũkwenda ngũhe mbũndi ya kĩraũni Wanjikũ akĩũria ũramũhe mbũndi karĩma ndatuĩkĩte ngĩwacokio Kĩnya mweri 24 tũgĩtwarwo igoti-inĩ jaji akĩruta mĩwani agĩtũbara agĩtũria atĩrĩ Kathirindi na mũkaramani mwahũranaga nĩkĩ ngĩmũria kaĩ kũhũrana kiciarĩ ũrumbwa na hakimu tũkĩrwo tũinũke ngĩũkĩra na mũndũ Kathirindi wakwa ũi ngĩmũnyita guoko nginya kahĩrĩga ngiuga heo soda anjĩ kũhe kicingo na jaji taratwona ũka ngĩũkĩra na mũndũ Kathirindi wakwa ũi ngĩmũnyita guoko nginya yoka na nĩ mwageirio nĩ director wa Kĩharo Technical twageithĩka mũno etagwo atĩa Mr. George Njau Kĩharo Technical Mũrang'a Kariũki wa Gĩthaka gucoka gwitũ Gĩthĩga ngarorekana no nyone narĩ gĩcokio no maathane njĩtĩkĩtie ndingĩona mũka ndĩtũonga rĩonya rĩrĩ nĩtũmĩre mbo ndĩtũonga rĩonya rĩrĩ nĩtũmĩre mbo no tũire tu twa mathare nĩ ta tũrũĩgĩ twandĩire mũico woro ngĩtwo mũthuri tũgĩtugaga ndĩna mĩaka na itebaĩ atĩ ona hatirĩ batathime nguo ingĩ atĩ ona hatirĩ batathime nguo ingĩ Ngai nĩngũkaũka ũyũ nĩ Stacy mainire tũiguĩraga rĩrĩa okwa njuoge turũro ndũtengũragwo taniĩ nyenjagwo ngĩtagwo ithe wa Kamau ngĩcoka kwĩhutia mondo ndirĩ ona teni ngĩcoka kwĩhutia mondo ndirĩ ona teni
tũthiĩ tũkone aciari wetĩkia mũkaramani nĩ agĩa mũhiki na waciari nĩ ta ya maringire renge gũtirĩ ũndũ mũngĩaria mbegie tarĩ kĩongo gũtirĩ ũndũ mũngĩaria mbegie tarĩ kĩongo Keremi Pinaka brother Ona begia thie kiongo gacogokerwo One gĩtunywo mwana nĩ eagwo mũngũ Hutia mbũri no menyage nĩ niĩ mũrĩithi Wake ndigatea mwanake ndũcoke mũndo Wake ndigatea mwanake ndũcoke mũndo Orio yo bandu eri ukogura no atea Getio ngiri bari bari kero ni mwate Goro e kajero yo ne wangoko na rwege Goro e kajero yo ne wangoko na rwege Kunyoria ruti Ono korwo no gĩcokio gĩa ciana ithano Ono korwo kĩrĩ mbogoro niĩ nĩ ngũkua Ono korwo kĩrĩ mbogoro niĩ nĩ ngũkua Atũire tu twa Mathare nĩ ta tũrũĩgĩ Atũire tu twa Mathare nĩ ta tũrũĩgĩ Twandĩire mũico woro ngĩtwo mũthuri Twandĩire mũico woro ngĩtwo mũthuri Atũire tu twa Mathare nĩ ta tũrũĩgĩ Atũire tu twa Mathare no ta tũrũĩgĩ Twandĩire mũico woro ngĩtwo mũthuri Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ kamwe ingĩtabarĩra nĩ rĩrĩmbũka no uge ũtũmĩrwo ciĩ mbeca wĩbange na Januari Soko murwa ũngĩkorwo nĩ ũhinyĩrĩirio nĩ ga school fees rĩ no ũgũre nduthi nĩguo ũtũmĩrwo ciingiri 150 na ririkana o ũrĩa ũragũra tigiti nyingĩ by the way no ũguo wĩna mweke wa gũcokerio nĩguo na wa bidi yaku kũrĩa yes gũthũka kũrĩa gwa star 292 hash star 292 hash wagũthũka kũu wĩcagũrĩre kĩrĩa ũrenda ũpromptwo wĩkĩre pini thogora ũrĩa wa thĩ mũno ũtarĩ waiguĩka ũguo nĩguo Kameme Kayũ kamũingĩ na ngũririkania atĩrĩrĩ atĩ rĩu wĩna rĩrĩa ũgũthiĩ gwĩka shopping kĩnyuĩrĩ-inĩ kĩa maguta ona kana mũkawa-inĩ tigĩrĩra wĩna COP Visa card yaku na no mĩhũthĩre kũrĩha harĩa hena COP Bank POS kũndũ ta Naivas Kiambu Town Naivas Yami Town Nakuru Naivas Westside Mall Nakuru Petro City Mavoko kũndũ gwĩtagwo Ruiru Rainbow Resort Shell B Center Shell Evergreen Kiambu na ndũrarengwo ona kĩ warĩha na kandi ĩyo na to ũguo tu no wĩhotanĩre mũkahũro na ũheo discount thĩinĩ wa honge itiganĩte rĩrĩa wahũthĩra COP Visa card yaku ndũkagiĩke ũgĩetha cash kana ũgĩetha shades pay easy pay smart pay with COP Visa kabisa kũrĩa gwa soko murwa star 292 hash ũthũka kuo wĩgũrĩre kĩrĩa ũkwenda ĩno TV no nginya rĩinũka na mũndũ ĩno thimũ no nginya tũrĩneana na nduthi gas cooker ĩno ĩ haha no nginya tũrĩneana nĩguo star 292 hash
wa mũirĩtu twendanĩte mĩrĩ wa ithĩra ndĩna kĩeha mũno niĩ ndicũĩ nĩ ũndũ wa mũirĩtu twendanĩte mĩrĩ wa ithĩra nĩtwacokire tũgĩtigana thutha wa rĩrĩa eciririe no tũtigane nĩtwacokire tũgĩtigana thutha wa rĩrĩa eciririe no tũtigane pambara pambara arata pambara pambara gĩcambanio gĩa gatangara ta niĩ ndihota pambara pambara arata pambara pambara gĩcambanio gĩa gatangara ta niĩ ndihota kariganĩrwo ciathanaga ingĩ gwa ikĩũmbũka itikoragwo ndũgũ mĩrĩ wambĩte ũkariganĩrwo ciathanaga ingĩ gwa ikĩũmbũka itikoragwo ndũgũ wendo nĩ wa Ngai reke ngwĩre ndũmenyagwo ũgĩũka na ningĩ ndũmenyagwo ũgĩthiĩ wendo nĩ wa Ngai reke ngwĩre ti itherũ waithĩra ndũmenyagwo ũgĩũka na ningĩ ndũmenyagwo ũgĩthiĩ pambara pambara arata pambara pambara gĩcambanio gĩa gatangara ta niĩ ndihota pambara pambara arata pambara pambara gĩcambanio gĩa gatangara ta niĩ ndihota gĩtige gĩcambanio waithĩra waiguaga ũru tondũ nĩ twendanire nongĩ gĩtige gĩcambanio waithĩra waiguaga ũru tondũ nĩ twendanire nongĩ andũ matũire matiganaga mũndũ agathiĩ makendana nongĩ andũ matũire matiganaga mũndũ agathiĩ makendana nongĩ pambara pambara arata pambara pambara gĩcambanio gĩa gatangara ta niĩ ndihota pambara pambara arata pambara pambara gĩcambanio gĩa gatangara ta niĩ ndihota gĩtige gĩcambanio waithĩra waiguaga ũru tondũ nĩ twendanire nongĩ gĩtige gĩcambanio waithĩra waiguaga ũru tondũ nĩ twendanire nongĩ andũ matũire matiganaga mũndũ agathiĩ makendana nongĩ andũ matũire matiganaga kengwĩre waithĩra mũndũ agathiĩ makendana nongĩ pambara pambara arata pambara pambara gĩcambanio gĩa gatangara ta niĩ ndihota pambara pambara arata pambara pambara gĩcambanio gĩa gatangara ta niĩ ndihota kĩeha kĩrĩa ndĩkĩrĩ nakĩo anjambĩtie kanunga gataka yothe kĩeha kĩrĩa ndĩkĩrĩ nakĩo niĩ ndicũĩ anjambĩtie kanunga gataka yothe kũnjambia gwaku ngũre no gwa tũhũ kau twendanire nĩ gakwa tũtingĩtigana kũnjambia gwaku ngũre no gwa tũhũ kau twendanire nĩ gakwa tũtingĩtigana pambara pambara arata pambara pambara gĩcambanio gĩa gatangara ta niĩ ndihota pambara pambara arata pambara pambara gĩcambanio gĩa gatangara ta niĩ ndihota ĩgakwa kaberĩbĩrĩka ngoro ĩgakwa kaberĩbĩrĩka ngoro kamwene gatikĩmũiragia ngoro kamwene gatikĩmũiragia ngoro
Yoka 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 yoka. nyikarĩte gwakwa thingira tũrĩ nawe Mĩrĩ mama oigire no tũtũranie mũthenya ũmwe wa mĩthenya nyikarĩte gwakwa thingira tũrĩ nawe Mĩrĩ mama oigire no tũtũranie Ikara Mĩrĩ ũrangarũrũka ũrahana biribiri Mĩrĩ mama na ndiũĩ gĩtũmi thutha we wa gũikaikara Mĩrĩ ũrangarũrũka ũrahana biribiri Mĩrĩ mama na ndiũĩ gĩtũmi Ririkana hĩndĩ ĩrĩa we twethanaga rũgiri rũtiagwataga Mĩrĩ mama agite citiakiraga ũraigua njaũ ririkana hĩndĩ ĩrĩa we twethanaga rũgiri rũtiagwataga Mĩrĩ mama agite citiakiraga Gũtheka wathekaga githĩ rĩrĩa warĩaga Mĩrĩ mama Kĩgembi woigaga githĩ rĩrĩa wamuraga nĩ gũtheka wathekaga githĩ rĩrĩa warĩaga Mĩrĩ mama Kĩgembi woigaga Karĩa mwendwa ũrakĩgerera nako noko kagererwo nako Mĩrĩ mama Thĩ ũrĩagĩrwo thĩ Kageri karĩa mwendwa ũrakĩgerera nako noko kagererwo nako Mĩrĩ mama Thĩ ũrĩagĩrwo thĩ Mwendwa gatikĩ mũiragia korwo nĩ ngũĩtĩirie Mĩrĩ mama nĩndoiga nĩ sorry Aronda mwene mwendwa gatikĩ mũiragia korwo nĩ ngũĩtĩirie Mĩrĩ mama nĩndoiga nĩ sorry Niĩ ndĩroragio ngoro-inĩ yakwa mwendwa ingĩroigire tũtũranie Korwo nĩ niĩ ndĩroragio ngoro-inĩ yakwa mwendwa ingĩroigire tũtũranie Korwo nĩ niĩ ndĩroragio ngoro-inĩ yakwa mwendwa ingĩroigire tũtũranie Wana rongo Skia Wana rongo Mwana nyondo aiya Wapi kura Wanjohi Wachia Wanjohi Skia Wanjohi Skia rhythm wewe Wangare
Wapi kule kwa wababas? Nakurikania kore thĩinĩ wa soko murwa gũthoka kuo wĩgwatĩre nduthi wĩgwatĩre TV smartphone kila kitu kwa bei yako thĩinĩ wa soko murwa atũkũrire indo ici ciothe no wĩgũrĩre na ũngĩigua ndũkwenda kũinũka na mbeca rĩ nĩ wega wĩbange na Januari nĩguo star nĩũtumũrire tata Star 292 hash. Star 292 hash. Kila kitu kwa bei yako, kwena dhimo, kwena dubi, kwena gas cooker. Yes. Na keke kena TV. Ogo guthoka ku oro riu na ho kwena shopping voucher. Eno ni shopping voucher nene. Shopping voucher iganete ogore mafuku, na ogore kindu gigwitwo uniform. Na ogore ona shopping. Yes. Ya Januari. Niguo. Ogo guthoka thini wa soko murwa Star 292 hash. Thengio mũno mũndũ gwĩtwo Shege Jesse kuma kũrĩa Silver Miss Garage. Arajĩra haroka wega na wega mũno moro wa upendo. Yes. Araiga Nakuru tuko top, asante sana. Agatura tumugithire Stacy. Angari sana. Mesalimika sana. Na mũndũ gwĩtwo Njuguna wa Ruguri ageithĩke mũno na Shadi wa Naflax. Na Gateyo Rugundi asalimike pia. Kabisa. Na mũndũ ũgwĩtwo Kahũthũ wa Chapwe kũrĩa King'ero. Na mũndũ ũgwĩtwo Kĩgamba mwene Karariga akondani sana na kũmũhoera kũhona kwa na ihenya. Nĩerega gũtuba. Ndakũrire rĩu harĩa mĩaka ĩkinyĩte rĩ. Yes. Ũrarũga hani. Kaguthũkio thibitarĩ. No nĩ ũkũhona Kĩgamba, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Shiro wa Kubwa Seeds alaiga mũndũ kwagĩrĩte kwagĩra. Ndakwĩra rĩngĩ kũrĩa, ndakwĩra o rĩngĩ kũrĩa gwa soko murwa Star 292 hash. Ingĩra kuo wĩgĩre kĩrĩa ũkwenda na thogora ũrĩa wa thĩ mũno ũtarĩ waiguĩkana. Macho juu. Egwa kĩhũri. Ĩno nĩ ĩtagwo ndaci. Egwa ndaci, ĩno nĩ ndaci. Wapi kule wa mombe? Ya wanarango. Oi, kotari mato. Ya mukoro nĩ ũrĩ namo nĩ ũngĩnjiguĩte. Nĩ ara ya ngũraga tayari kombe. Peurora mwĩrĩ waku ũiyũire ironda. Oiye mwendo wakwa, mwendo wako oiye. Wenda thayũ tambo thiĩ kwanyu nĩgetha mwendwa nyambe ndikĩrie marakara. Thiĩ tu wenda. Oi, tathikĩrĩria wende kana ndwende kũi nĩ ũgũthiĩ kwanyu handũ ha gũikara nawe ngũthũkie mwĩrĩ nĩguo aciari aku mamenye nĩ ũhĩtĩirie. Oiye mwendo wakwa, mwendo wako oiye. Wenda thayũ tambo thiĩ kwanyu nĩgetha mwendwa nyambe ndikĩrie marakara. Taiguaga ndakwĩra icera rĩa ũtukũ nĩ rĩa tũirĩtu kaĩ ũtaiganĩtie ra tũkĩhikania nĩkĩ gĩkĩ ũthiaga gwetha ũtarĩ nakĩo. Oiye mwendo wakwa, mwendo wako oiye. Wenda
wenda thayo tambothie kwanyu nigetha mwendwa nyambe ndikerie marakara Yesu ruta wira ukata mucieti ga gwitua mbura mato ciana nĩ ithatũ na nĩguo irĩirwo nĩ ndutu ciahandire tũthakwe nĩ kwaga gũthambio kũiye mwendo wakwa mwendo wako iye wenda thayũ tambothiĩ kwanyu nĩgetha mwendwa nyambe ndikerie marakara tarora wone uria we wamenithirie kuria aciari akwa riu menetwo nginyanga menwo nĩ andũ othe nĩ ciĩko njũru nĩ wanjagithirie bata ũiye mwendo wakwa mwendo wako ũiye wenda thayũ tambothiĩ kwanyu nĩgetha mwendwa kambe ndikĩrie marakara tondũ kũndũ oya ngĩgĩgana ciana wambio njĩkwanyu handũ ha gũikara nawe ngũthũkia mwĩrĩ kwaheri kũi nenda salama ũiwe bibi yangu mwendo wako iye wenda thayũ tambothiĩ kwanyu nĩgetha mwendwa nyambe ndikĩrie marakara koi thiĩ tuenda Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka mũingĩ tabarĩra nĩ rĩrĩmbũka Overdrive nĩ ngetwo Mr. P na nĩ ngetwo Wangari wa Macharia cokera hau aya rĩngĩ rĩmwe nĩ ũndũ wa Stacy Ayo dugu one goja aya ayo dugu twende macho juu Rĩbũrũ rũgĩko ũkĩrĩwo mũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera mĩtambo ya Kameme Kayũka mũingĩ na twĩ live kũrĩa mwena wa Facebook ya Kameme FM official ũkĩenda kũmenya ti DJ ũthũka kũu rũrakunywo ĩmwe kwa ĩmwe nĩ macho juu na mũndũ gwĩtwo Wanjohi wa Gita tamũrĩka andũ mone Wanjohi wapi kule Wanjohi wachia Wanjohi salimia Wanjohi sana nipe hiyo rhythm Wanjohi Wanjohi wa Gita jambo yake haro etagwo rhythm Wangari Gathaia Dennis tia rhythm nani ho mwitagia leta Wanjohi Atare hoye yero twende asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka mũingĩ na no ũkũririkanie kũrĩa gwa soko Muro Wangari kila kitu kwa bei yako ngorire kũ kwĩna nduthi kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo smartphone kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo gas cooker hau ũrĩ indo nĩ nyingĩ na ngũri indo ici ciothe no wĩgũrĩre ũcoke
unengererio cie mbeca we wibange na Januari. Yes. Igira thiini wa soko murwa oro riu urabatara ukuhinya *292# wahinya *292# ukureherwo indo iria ci thiini wa thoko we ucagure kimwe bidire ukureherwo ri topini ugwikira nego bas weterere kila kitu kwa bei yako kabisa. Ndira ndehe o ga commercial ka ndagika imwe tu turugitha tucoke rwimbo-ini sawa goko nagwa Kameme Kayuka Muingi Kameme Classifieds. Hihi we muciari uracaria university njega mwana waku agithomera mutware Mount Kenya University na ni maheanaga githomo kia PhD, Masters, Bachelors, Diploma na Certificate programs. Mena kothi nyingi thiini wa medical schools iria ni top ranked medical school thiini wa East Africa, School of Public Health, School of Pharmacy na ingĩ nyingi. Main campus iri Thika Town na mena campuses ingĩ Nairobi, Thika na kundu kungi kuingi. Enroll umuthi na njira ya ku-apply online kana ku-download application form kuma www.mku.ac.ke kana uhore 0709153000 kana email apply@mku.ac.ke. Mount Kenya University, unlocking infinite possibilities. Kameme Classifieds. Hoyai na nimukuheo, mathai nimukuona, rigarigai murango na nimukuhingurirwo. Nigukorwo uria wothe uhoyaga ni aheagwo, na uria umathaga ni onaga, na uria rigarigaga murango ni ahinguragirwo. Niguo gwikira hoyai na nimukuheo ta skiza ya thimu yaku hihinya *860 *387#. Nĩ thaa ithano na ndagĩka 58 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Revision na KCB. Save Besha na KCB Gold Saving Account wihotanĩre school fees, family holiday, trip ya kwĩrorera 2026 Safari Rally, ona kana grand prize ya nyumba 1 bedroom Korea Tatu City rungu rwa Unity Homes, ona kana nuthu milioni thĩinĩ wa money market fund yaku. Revision na KCB, for people, for better. Mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo. Kameme Kayuka Muingi gũkũ nĩ mũciĩ. Ndirahũrĩra mwendwa wakwa thimũ ĩno ndĩmũmenyithie ũrĩa ndĩmwendete na gĩtũmi gĩa gũtũma ndĩkĩmwende nĩ gũkorwo nĩathikagĩrĩria rĩrĩa ngũmwĩra ũndũ. Njĩtagwo Wanja Sali kana mtoto wa Kiambu na nĩ nyendete Kameme Kayuka Muingi. Nĩguo mũthenya wa Saturday ciehanda thaa 4 cia rũcinĩ tukareherwo rĩrĩ Buka Overdrive ni Fauro producer na Wangari wa Macari. Nongekiona ande moenge sandoka ndwere sira. Kameme Kayuka Muingi mwago tosha. Mũciari mwana waku nĩ ararĩkirie form 4 nacio negative influences imũkũrĩire maitho. Petals Driving School and Computer College tũkũreheire Kavrada usikae idle campaign. Andĩkithia mwana waku ũmũthĩ Petals Driving School and Computer College, ũkinyũkithie mwana waku ikinya rĩa bata. Kũmenya maingĩ megiĩ Kavrada usikae idle campaign, Sajaboka na Muthoni wa Kiruba na Chef Gathenda mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Muingi. In every home, in every town, the laughs we share, the drama we live, the thrills we feel, they all connect us. Because the best moments are the ones we share. K24 TV, our shared experience. Urumwe wetu nio vinya yetu twigweta ni undu wa kwirutira gwetu na gutuika ndongoria biashara ri kithomo urimi ugima wa mwiri na ciengi nyingi twe Gema Kikuyu Embu Meru na Kamba niguo gukinyaniria cioneki makiria akorwo umite Gema ni uraurua wiyandikithie we member wa Gema Cultural Association iyandikithio monthi no gwatanire na member engi a Gema aria maragunika na gukinyaniria maundu manene rungu rwa mwamburi uyu wiyandikithia vivinya thimuri yaku *483*7777# kwiyandikithia ni ciringi 100 tu.
Mathaa ukimanyithio ni Petals Driving School and Computer College. Tugikurehera Car Runner Usikae Idle Campaign. Hinyurariguo ukwambĩrĩria ha nĩ kothi ĩrĩkũ ũgwĩka kwamba mũthingi wa mũtũrĩre waku kuma ũrĩkie form 4. Petals Driving School and Computer College nĩwe twetereire. Tũcerere Naikuru Sokoni Plaza, Eldoret Saito Saita, Nanyukie, Mwea, Kirogoya, Mero, Chuka, Govo. Share our Facebook page, Petals Driving School and Computer College, Kenya. Tuhorere Zimo, 0721 328383. Thengio muno ni kuhurira reke nguhe kiugo uturi uririre ta kothi ndukanahande meigua gacira ga guthie kwene tondu muthenya umwe ciana ciaku no ciurure cigere gacira kau citari iratu citheca ngwene meigua yo handa mahua kana handa macungwa cingikagera ho citue ikiriaga endera andu aria angi maundu mega. Kupata maundu mega kama sikiza tune yako, dial *860*389#. Mimi nilikuwa nikinunua nyanya, alafu shwap, mama akawika ameshinda 50k school fees. Habari ndio hiyo. Save big, win big. Panga maisha yako. Open and save in your KCB Gold Savings account via the KCB app or by visiting any branch for a chance to win many prizes, including the grand prize ya 500k MMF deposit or a 1-bedroom apartment. Refisha ushinde. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Mathaa ukimanyithio ni Mathaga Festival 1.0. Jumbo, are you ready for this? Introducing Mathaga Festival 1.0. Jumamothi mweri 17 Januari kwambĩrĩria thaa 4 cia mũthenya. Tukiambĩrĩria mwaka wa 2026. Turakurehera Mathaga Festival 1.0 Kiambu Valley Gardens Kirigiti, Shimania na Mathaga Maito Submido, Waithaka wa Jane, Tony Young, John Mbogwa, Washkawa Mushedo, Joyce Wabama, DJ Nitram, DJ Mo, DJ Jom Falme na MC Hype D. Koigera ni Alibad 1,500. Tickets for 2,500. Bogie of 5, 6,500. Kwe watira tiketi dial *826*35#. Imekuwa miaka 25 tulianza na simu za tululu na scratch cards na kutumia na salamu kwa redio. Leo tuko na 5G, smartphones na M-Pesa. Tumesonga mbali pamoja. Na sasa ni wakati wa shangwe at 25. Tumia M-Pesa, nunua bundles au minutes ama lipa na bonga. Kila transaction ni entry moja kushinda. Kuna zawadi za kila siku, M-Pesa cashback na free bundles. Washindi 3,000 wa 10,000 kila wiki. 25 winners wa 1 million kwa grand prize na 25 community projects bana. Shinda na Safaricom at 25 popote ulipo. Promo ni hadi 19th January 2026. BCLB 0000279. Maburaini maya mathigũkũ nyitanĩra na Dr. Ufweneke na Rispa Faith kĩbindi-inĩ kĩa Hello Mr. Right Season 4 harĩa wendo mathekania na icanjama cia wendo iratherera ta rũĩ. Nĩ o mũthenya wa Jumamothi thaa 2 cia ũtukũ thĩinĩ wa Star Times Rembo TV channel 113 decoder-inĩ ya Aerial kana channel 484 decoder-inĩ ya Dish. Rĩhĩra subscription yaku mweri ũmwe wambatĩrio gĩkĩro kĩu kĩngĩ hatarĩ kuongerera marĩhi. Nyota bouquet nĩ ciringi 329 decoder-inĩ ya Aerial na Nova bouquet nĩ ciringi 549 decoder-inĩ ya Dish. Hora 0719 077 077 uheo horo makĩria. Ofa ĩno ĩgathira tarĩki 15 Januari. Star Times, enjoy digital life. Mwanake muiretu ni urarekirie form 4 na hihi ndutuite itua ria kothi iria urenda gwika. Leu horera tondu Petals Driving School and Computer College rire turi na Karanda Usikae Idle campaign tuwe hamwe nawe na niwe twetereire. Tucerere Nairobi Capital House, Kasarani, Kayole, Utawala, Ruai, Kahawa Wendani, Githurai 44, Zimmerman, Kahawa West, Santon, Mweki, Ruaka, Huruma, Dadora, Kariobangi, Buruburu, Umoja, Tasia,
South B Dagureti Kangemi Kawangware na Koge Koige. Thimone 0705050504. Facebook ni Petans Driving School and Computer College Kenya. Mathaa ukimenyithio ni Revisha na KCB. Save Besha na KCB Gold Saving Account. Wehotanira school fees, family holiday, trip ya kwerorera 2026 Safari Rally. Ona kana grad prize ya nyoba 1 bedroom Korea 3 city ruguru wa Unity Homes. Ona kana nuthu milioni thini wa money market fund yaku. Revisha na KCB. For people, for better. Mawatho na mitaratara kurumirirwo. Asante sana mitaboine ya Kameme Kayo Kamwige. Welcome back. Tafarira nireremboka Overdrive. Niyegetuo Mr. P kana Fauru producer. Na niyegetuo Wagari wa Masharia. Team ereremboka Korea kwa ima thade. Maraiga me oni mono. Yes. Matogoreti ni mudo gwetuo Shiro wako Bwatits. DK Anto Mso Jero. Mudo gwetuo Benshon Gashuko. Wangoe wake mandi ko mudo gwetuo Biki Graphics. Haya. Damiona. Eno. Hetoka nao, teke. Majetia na Anthony Mogo, Modogo to Pauline, Moduriti Koigi wa Duhu, Wanyuike Mekanika, Alan Jogu Driver, DJ/254, Jeff Shege wa Mpesa Karure, Modogo to Mushiri wa Mdavadi Market, Anwa Molom, Sukumana wa Mainaruja wa Nyama, Kijana Msafi wa Karati na Musa wa Bible Deno Operator Mureuliza, Modogo to Samiwana Ivasha, Miss Pinky, Jorageka Imenyi Mechanic Theka Kihohia Pop, Modogo to Sarakuria Kakasam Dhuo wa Dhugunui, Magi Mamake Irene Johnson, Gladys Wanga, Olivia Kefas, Mary Hector, Samiwa Karuraka Munyaka, DM wa Karatina, Martin Jeromaina, Kushwa Tuvune wa Mete Ambulance Operator, Pastor Stano Stanley, Modogo to Esther the Rastagal, Benawa Juja Road, Anthony Jegamana Ivasha, Kamwana Kajeri, Smart Son, Modogo Toku PC, Matoa Tint, Ray, Mamake Zayden, Dr. Washira Mukudi, Mustafa wa Garariga Duka, Samuel Kikaba Mwene Garariga, Shege Jesse wa Silver Mist Garage, Shirwa Kubwa Seeds wa Naivasha Mudo Ogweto Mwari wa Geshoke, Sierra Magimo ini wa Kiro wa Murera Kibo, MC Rokwaro wa Murio, Wini Mudo Ogweto Gita wa Wetaithia Maneki wa Dania, Estaga Kinyamhesh, Danson Tabitha, Simon Dhuos Mata, Paul wa Branding, Engineer Tash, Vijikauga, Lilian Wasaki Electronics, Mudo Ogweto Jose Gathiaka, Kahudhu wa Chapwe Kingero, na ikarigana Mudo Ogweto Biki Sera. Aya, karaje jirie. Reita Biki Sera. Tago Sera Jega. O Sera Jega. Kana Biki Graphics. Wa Graphics. Na kukuna mwana wa Facebook, Jekings Mwagi wako wa Ben, asante sana. Kinodhia mutu wata. Modogo ito Mash Ngedhe, asante sana. Elder Production idakuwana. Amos Mwai, kana DJ Amo, asante sana. Kiremi Haron. Jekings Mwagi, asante. Githabo Karaoke idakuwana. Modogo ito Francis Muirore. Hamwa na Mudo Ogweto Juan Oscar Dos Santos, asante sana. Gathe wa Matarasako, MC Paxto Mnetu, asante sana. Stanley Ndegwa, Mudo Ogweto Esther Keromone da kuona kumakore mwana wa UK. Maina wa Magumu, yes, nasema mko tops, asante sana. Wakeiro wa Murera, asalimike sana. Uyo tuhoya gira Wangoe wake maniona da kuona Mashari wa Jogona. Hamwa na Mudo Ogweto Eric Bakita, aya nereme wa Facebook. Kinothi arauga solo guitar iko top na wajohi eigoro. Stanley Ndego, asante sana. Denwa Juja Farm nyuo the mona twadikira Korea mwena wa Kameme FM official fan page, asante sana. Na guririkanie Korea gwasoko murwa, twina thimo niwe no, twina kidogo gwitwo TV, karabisheni neno ti TV area atekare kahini asha azo hinoona eno ni smart TV, ena Netflix, ena YouTube, ena iduchu ciothe ni digital na ni smart. Yes. Unafatara go internet. Wirorere indo iria ciothe ungenda kuona thini wa thi ziko hapo ndani. Na TV no uramigurira na kuma thogora wa ciringi 20 nginyagia 60 kuria kwa soko murwa. Na oho kwina nduthi nduthi ya muigana wa ciringi 150. Kwina gas cooker hau he mundu gwitwa Jeff mwana mwana
tagwo mwana oho twena kindu gigwitwo shopping voucher by the tareke tukwira na ihenya ithari niki na kigiku turahihinya *292# wahinya *292# irakwira atia select one of the below active selection naona hena TV giri 15 hena kuka ya giri 12 hena ginyorere by the way gitanda kia ciringi 20,000 taru gitanda ta giki 20,000 ri no igwe kinoritu kuma Nairobi niguo ureherwo Moro kana kundu gugwitwo Gaturi kana kundu gugwitwo Marago kana Gatunyu kuria gwitu Gatunyu gitanda giki ri no gioke githimu-ini no tumiro cie mbeca uthi hau Gatunyu no tumaga bao na bao hau Gatunyu ntagwo ndugu kirago nekia etogwetereire orio tagwo ndugu bas ruri no mufangana na ndugu giki tone gitanda kinene ri ni 6x6 kiria kinene ri na ringi nyumba yaku tinene ri no ikirio 20 niguo unengere ndugu ndugu ni ndangikiria ngiri 5 kana 7 hau uguo okay kwa itanda cia bei yothe nginya kia igire ni ukuona kwa ndugu gutie kindu tangiona kia mukima no ruwe no gwifanga no munengere agutumire kiu icio ingire 15 ri niguo ukirie kabithi kana ka bills 1 haya oho no na hena nduthi ya ciringi 150 hena thimu ya ciringi 20,000 na hena shopping voucher ya ciringi 25,000 taru ningienda shopping voucher kahinya namba 6 kahinya namba 6 ri shopping voucher ya 25,000 yajitia bia cigana ciringi 42,000 kaigirira pin yaku bas ugeterera wakorwo wi thoko-ini bidi yaku yakorwo i sawa ri kainukia kindu gigwitwo shopping voucher niguo guthuka kure kwa *292# kune thiini wa soko muro naguo nguririkanie ati ru turorete mambura mariri Safari Rally. Vasha, here we come. Na ne ukuigwa Vasha na Safari Rally. Yes. Ado, naririkana ado hau. Vinjana ya Sumbalu. Aruga kumenyithia. Ngora mwangie gukena igwa Safari Rally. Magibanga ndasi na kuu hindi iyo ukoragwo wi muthi wa ikeno kuna ngari cigeka minyonyo na riu no revisha na KCB indi no twerekeire mambura ma KCB Safari Rally na wihotanire save mbeca ciaku thiini wa KCB Gold Savings Account wihotanire grand prize ya 1 bedroom house kuria kundu gugwitwo Unity Homes Tatu City. Imagine nyumba ya bedroom imwe na Tatu City okorwo nduri wathi nema ni citira kura ya kiriu uguo wihotanire nyumba kuu ri wikara ta itanga iria ingi niguo urabatara kuhingura kana wikire mbeca KCB Gold Savings Account yaku wikira deposit ya ciringi 5,000 na usave kuma ciringi 2,500 o mweri uthure plot kana house purchase irita goal yaku urabatara ku deposit uko deposit no uhuthire pay bill number ka mobile banking KCB agent KCB mobile KCB ATM kana cerere ruhonge ruothe rwa KCB na no wihotanire 50,000 iyo ni school fees kana ku boost Gold Savings Account yaku kana deposit kwa money market fund by the way no makudisposit mbeca ici 50,000 ciciarage o kahora niguo na ho ginya by the way no ihotanire ka holiday trip kana ga trip ga guthi kuria Vasha kuna tukari tutu uga tukigarika tugika minyonyo revision na KCB for people for better na gwire ohoro ni rugamiriro ni BCLB na mawatho na mitaratara kuhuthika ndirona twarikia to bills tuothe tiguthie riu kore mwana wa Facebook mso nderito ni dakuona kuoneka Evelyn asante sana wa Kamau Joyce aiga tumugeithirie gidi ngash tiragucia bezi nyawira ni uramire kuruteka okay haya onoguo no twaigua sawa Kamau ni sawa na nwageithio ni Jose Art kana mwarimu mucori arauga hii mwaka lazima ni wachore nyi wote
Ni atucore. Na atucore kaundu keho kega. Na gateyo rugundi asalimike sana. Ario kuria Kasarani. No aramenderia nguku. Na gari namba KCU 810Q Matara Sacco yaniriirie Kameme rirembuka kuma Thika thiete Kiambu na ndere etagwo Kelvin na konda ndagitagwo Rure. Kevo salimika sana na Rure. Rure. Ni Rure. Ni Rure. Lawrence. Aya. Wasalimike wote. Rija Garenda muona kuma Kagemi. Wamete ambulance operator. Mwaniki wa Dania. PK wa Amso. Jogua Magoti. Na mundu gwitwo Segeje C. Kuma kore Silver Mist Garage. Negwo. Othe me mitambo-ini. Na geithike muno. Na no ageithio muno ni riri. Magi Mushuno. Mugi Mushuno. Magi Mushuno kuma kore mwena wa Berlin. Frankfurt. Kure Germany. Kuma mwena wa Frankfurt, Germany. Na by the way agatwitira harambe ya mundu gwitwo Madam Mary Muthoni kana nyina wa Karanja. Ni akoretwo agumirwo ni murimu wa cancer. Na riu biro ya thibitari gathi iguru muno. Na Sunday tariki 11 ni rucio by the way. Coming Sunday. Ni rucio. Korea Dewberry Polytechnic Kiambu County magakorwo na harambe ya guteithiriria Madam Mary Muthoni aka wa Karanja nigetha kirigito na to kimanyitirire tumanyitirire tukakimhoera kuhona kwa naihenya ni quick recovery Madam Mary. Yes. Na hono agithio no ngikugeithĩtie driver wa Embasava Sacco kajira twi hamwe muno goko Kanjuĩrĩ wada tumesalimika ucio niguo ka PC na muinjiristi original wa Subukia kabisa na mundu gwitwo Jogua Trench Coats na Eric Bakita bas geithi cingire ni itumwo hare live Kameme FM official fan page mundu gwitwo Macho Juu gita icio na tukuririkana nakuo kuria kwa star 292 hash kila kitu kwa bei yako soko murwa kunda kwira no umena thedi singe guteithia niguo gutirura to bills twa January kugura mafuku mari otigetie tondu wakumenyithia ungingira kuu ri wigurire TV ri teno ri ya muigana wa ciringi 20,000 ri no uge TV ya beterere cioke cie mbeca kuma gwa customer care we wibange ngira thiini wa soko muru oro riu star 292 hash ata gukorwo no tukunengereria thimu kana TV Macho Juu leta mziki Kira gari kana ruse mundu wakwa uria twendanite ohagerera rorigi kogoro-ine mundu aruse akoimeria ndirita niguo ndoka ngagucia rorigi aciari aitũ matikamenye wendo makamenya wendo waibĩrĩra rĩu ruse ndũrenda kũnyona Ngai nĩwaonire ngiriana ciũrane ciũĩ wendo witũ ona iti cia rũgongo rwa kwanyu gwitũ mũciĩ twakinyaga ciegera ũnyitĩte njohero na niĩ ciande werirwo atĩa mwendwa nĩ tũringĩri tũrĩa tũthũire kuona andũ mendanĩte nĩguo ũmene na nĩguo wanyendete mwendwa rute ngaikania waika ũkĩaga kũiko tũre kwanyu mwendwa mwĩhĩrĩto na niĩ kenothia ndingĩkagĩa mũka Wanjirũ ingĩtũra ndĩ mbacara menya nĩguo waiki ndĩ waingĩ na gũtirĩ ndĩciragia kũhikia njikaraga
harusi ngwetereire kana mwendo wagarũrũka ngoro rusi Giriana ciũrane ciũĩ wendo witũ ona iti cia rũgongo rwa kwanyu gwitũ mũciĩ twakinyaga ciegera mũnyitĩte njohero na niĩ ciande merirwo atĩa mwendwa nĩ tũringeri tũrĩa tũthũire kuona andũ mendanĩte nĩguo ũmene na nĩguo wanyendete mwendwa rusi ngaikania waika mwendwa wakwa harusi ũngĩaga kũhiko kũrĩa kwanyu mwendwa mwĩhĩrĩto na niĩ ngĩnothia ndingĩkagĩa mũka o Wanjirũ ingĩtũra ndĩ mbacara menya nĩguo wahiki ndĩ waingĩ na gũtirĩ ndĩciragia kũhikia njikaraga harusi ngwetereire kana mwendwa wagarũrũka ngoro rusi Irageria kũruta wĩra ndari na ndingĩhota ndainamĩrĩra ngona mbica yaku mbere yakwa ngaremwo nĩ wĩra ngathũka mũtwe ngareka icembe ngaremwo nĩ wĩra ngathũka mũtwe ngareka icembe mũgũnda Muthenya igũrũ rĩakwa maitũ ndaria negenago muthenya igũrũ rĩakwa gĩtũmi angĩndigĩra wĩra koragwo rĩ manuthu ngoka kwanyu ndari tũgatinda tũgĩtengerania ngoka kwanyu ndari tũgatinda tũgĩtengerania mũgũnda ikorwo andũ othe mahana mami wanyu niĩ no ngene anjĩraga ngĩinũka tũthiĩ nawe ndigagũtige mũtumia mwega mũtheru ngoro aragia wega mũtumia mwega mũtheru ngoro aragia wega o tawe ndigũkũhitha korwo arũme mahikaga ndari ndigũkũhitha korwo arũme mahikaga kuma ũmũthĩ ingĩinũka ingĩtuĩka wa gũkũ kwanyu irio cikĩihũrwo mĩthenya yothe mũkandaraga irio cikĩihũrwo mĩthenya yothe mũkandaraga na mbembe Guo
ndũkoige irio itũmaga njũke awaigua ngiuga ũguo ndũkoige irio itũmaga njũke kana uge nĩ mũciĩ wanyu mwega nĩkĩo njũkaga niĩ ndarindi gũkũhitha we nĩwe ũtũmaga njũke niĩ ndarindi gũkũhitha we nĩwe ũtũmaga njũke mũciĩ ũyũ Ngĩũrio nĩ maitũguo ndũire kũ ona we nĩ waiguire ngĩũrio nĩ maitũguo ndũire kũ hĩndĩ ĩrĩa wathiĩte gwa coguo kanina tume igĩrĩ niĩ ndari ndokire thikũ igĩrĩ ndamenya ndũrĩ kuo niĩ ndari ndokire thikũ igĩrĩ ndamenya ndũrĩ kuo ngĩũmbũka ngĩthiĩ biũ Kĩũria na ndũkarakare aĩ ndarire kĩũria na ndũkarakare thire wathoguo na njũkokire te ũrĩrwo nũ na nĩ waciarirwo kĩrerwo nginya ũgĩtuĩka rendi na nĩ waciarirwo kĩrerwo nginya ũgĩtuĩka rendi arika nditherwo nĩ niĩ wanyarira ikĩte mũkũyũ kũigaitĩka wa uruja gakũigĩra wĩra wothe mwaria na arataku ũrarĩaga ĩkawainĩ ndũngĩakia mwaki kĩoe banga ndariũthiĩ ũkarĩmie macamba-inĩ kĩoe banga mũmea batithagia wĩrirĩte gatia wakarĩ kau nĩ ndĩkoĩ ũrariganĩirwo mbere itana kũigĩra makara ũrahinyarĩte nĩ kũrĩmia mabuti kwa andũ ũgatarũkĩrwo nginya wonagwo nguo cia thĩinĩ nginya wetha nguo yakumĩra barawe ũkaga kĩoe banga ndariũthiĩ ũkarĩmie macamba-inĩ kĩoe banga mũmea batithagia wĩrirĩte kũnjĩra makara ndũngĩhota kwendia wamũkĩra mbia na kũne mũndũ marĩa arenda ndũkandue kĩrimũ ndarigotire wakwito rĩrĩa ndĩ Nairobi ũraraga mbaga tũnyũ kĩoe banga ndariũthiĩ ũkarĩmie macamba-inĩ kĩoe banga mũmea batithagia wĩrirĩte cokera hau haga tũnyũ nĩ kũrĩa kwa ndeni wa msafiri wa msafiri Otiga kũnjĩra makara ndũngĩhota kwendia wamũkĩra mbia na kũne mũndũ marĩa arenda ndũkandue kĩrimũ ndarigũtire wakwito rĩrĩa ndĩ Nairobi ũraraga mbaga tũnyũ banga ndariũthiĩ ũkarĩmie macamba-inĩ kĩoe banga mũmea batithagia wĩrirĩte wale Wakala hapana isi ya kakara Mewana iti yakorirwo nĩ waruthia ĩkomairwo nĩ ihiga kĩmĩthaithe mĩũkĩrĩrie yarĩkia kuma ho ĩkĩmĩra no nginyagia mĩrĩ acandi ya bunda nĩkĩoeragwo mbanĩ mateke kĩoe banga ndariũthiĩ ũkarĩmie macamba-inĩ kĩoe banga mũmea batithagia wĩrirĩte utuko na mbura nĩtutungĩirie
andu manene mwendwa wakwa igurira ndera igwa eho mwendwa igurira ikotemerwo murango-inĩ nĩroheni oi bikibiki ari nĩngũrwarĩra rimunio haha saidia baba huria huria gwitũ mwendwa nĩ ũndũ wa wendo ehinyanĩrĩria mwendwa na ndiuma tigiti aheo rĩbuti mwendwa nĩ arĩa marĩ tha ũmwe ngategwo njĩra na ndiuma gĩa kũrĩa oi bikibiki rumeno rĩtere yarĩire kĩbũbũĩ huria huria ndari twĩrĩgaine tene igakũgirĩra njarĩria ndirica-inĩ waremwo nĩ ũguo tũkĩarĩria mwanya-inĩ arĩ ũnjikĩrie ikonia ndĩigĩrĩre oi bikibiki ndari nĩngũninwo magũrũ nĩ rwagĩ aroigana njũkĩ rũrũ ĩro muru wetu atĩ ũrĩ toro nĩ ũranjigua ndiraigua mũkĩaria na mĩhehu nayo kaseti ĩraina nyĩmbo cia wendo igakũngirĩra atĩ tondũ ndũire gĩcagi oi bikibiki wetu atĩ ũrĩ toro nĩ ũranjigua ndiraigua mũkĩaria na mĩhehu nayo kaseti ĩraina nyĩmbo cia wendo igakũngirĩra atĩ tondũ ndũire gĩcagi oi bikibiki igũrĩra wona gwake anjoke o gĩcagi oke gwĩthiĩra mwarĩ wa mũturi huria huria igũra mwendwa ngũkomo haha enda kũragĩrwo ho nĩ mĩkora njũragwo ũkonaga mbica yakwo kamenya atĩ kwarĩ mũndũ wambĩtwo nĩ ũndũ waku oi bikibiki oragirwo akinyĩrĩte mwendwa wake saidia baba huria huria aya aya Comanda moto sese mukurula esusu Comanda moto sese mukurula esusu Mukidakia esusu Baridi wajo baridi akisi wengi wanachezanga hii rhythm Ndio hii ni Yoka yoka Wanjoi Mwana kiharu Hiyo Wanjoi Oya Eno nari amahuraga rithimu Ningi makinyagira wangari Tingi no kwire na producer Ano kuririkania kuria gwa Sokomurwa star 292 hash igera kuo wegurire nduthi wegurire TV wegurire smartphone wegurire shopping voucher ici ciothe cikure thĩinĩ wa thoko ya Sokomurwa igera kuo oro riu wegurire kiria kwenda na bei iria ya thĩ mũno makĩria na by the way ithaa rĩrĩ thutha wa kahinda gatarĩ kũraya rĩ
toko tukinyitanira na successful bidders niguo aria magirite TV thimo indo ici ciothe gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka mũingĩ wa njohi mwendo gũita maithori nĩngĩrĩrĩa nyoneirwo wĩra na nĩ ũĩ ũrĩa tuona rĩa thĩna mwendwa na ciana citũ nĩ thĩna waku na wakwa na ciana mwendwa reke gathũkũme ningĩ Abidjan ikondo kũnene ĩrĩa gũkũ Afrika no gũkũ Afrika bwana Abidjan Ndũndathiĩ mwendwa reke ngũtare hũthũ nĩyo ĩyũĩ menyerera ndũkanatuo rĩtwa mwendwa nĩ andũ a gĩcagi ũngĩaga cumbĩ no mũrĩa itarĩ cumbĩ mũtirĩ mwaigua ũkuĩte rĩngĩ Abidjan ikondo kũnene ĩrĩa gũkũ Afrika Abidjan mama Sierra Leone ciana citũ ndĩmĩkagĩra mũhuko wĩra-inĩ nĩguo na mũmici mwendwa ngamĩroraga naguo hwaĩ-inĩ ndĩmĩigaga mĩtwe-inĩ tũnyihagie hwaĩ mweni Abidjan ikondo kũnene ĩrĩa gũkũ Afrika Abidjan Huria Sierra Leone kũrĩra mwendwa ndũgatũme ciana irĩre iria kwenda nĩ ũmenyerere ciana o hamwe nawe mwene mĩtugo mĩega ĩyo nĩyo ciraha ya mũtumia wendere Abidjan ikondo kũnene ĩrĩa gũkũ Afrika Abidjan Sora maĩlava reke maĩcici rekereria tũburungo twakwa mwendwa reke thiĩ wĩra ona ndakinya ngagũtũmĩra marũa makuga atĩ nĩ ndakinyanĩte Abidjan ikondo kũnene ĩrĩa gũkũ Afrika abonyitirire hau mundu gwitwo macho juu he uko muthe koroima thande shikilia ake mundu gwitwo Sami abe akiarorere mundu gwitwo Mwaki wa Ndarama kikio tutiramenya ni atia andu irarikia kidogo turacokereria na ru guku ni gwa Kameme Kayũ ka mũingĩ na nĩngũkwĩrĩte Wangari kũrĩa gwa Sokomurwa star 292 hash akwĩra kwĩna nduthi kwĩna shopping voucher kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo gas cooker na kwĩna thimo indo ici ciothe tũkwĩrĩirwo ũrahinya star 292 hash
wahinya star 292 hash ukareherwo indo iria cithĩinĩ wa thoko niguo we ugacagũra kimwe sawa yes na rĩu rĩ tugatĩĩka studio ukorwo na successful bidders muthuri mwena ũrĩa ugama haha bas unengera microphone ĩno nĩ ya blue tumenyane nake nigetha tumenye we aregũrĩire kĩ na nĩkĩagĩra ũhoro waku kwaga mũno karibu sana kwa kameme kayo ka mũingĩ me igũrũ hanini bas mwana nĩ ũrire no wongerera ndeithĩrĩria haha ũhoro waku nĩ kwega mũno ndĩraria no ũraria na Daniel Ng'ang'a Munge kuma kũrĩa kwa Maiko Gĩthũngũri kwa Maiko Gĩthũngũri rĩu Munge rĩ we nĩ waingĩrire thĩinĩ wa thoko ndaingĩrire thoko-inĩ ya Sokomurwa nĩkĩ wethaga thĩinĩ wa thoko niĩ ndethaga riko rĩu riko rĩu rĩ ũyũ etagwo Wangari wa Macharia ngokairĩtu karĩa mũiguaga enda kũnengereria riko rĩaku kũnengereria riko ndĩrenda ũgeithie andũ erĩ atatũ geithania kĩa Maiko mamenye wĩ gũkũ niĩ rĩu ndĩ gũkũ gwa Kameme Daniel Ng'ang'a Munge ndĩrenda kũgeithia maitũ mũnjiari wa Mwangi kũrĩa Nyaga na njoke ngeithie mũtumia wakwa Margaret Wambui kũrĩa Nyaga etagwo nyina wao etagwo nyina wa Maina oĩkaine ta nyina wa Maina o nyina wa Maina njoke ngeithie my son Alex Maina horera gũteng'eria kana rwĩmbo rũkũingĩrire ndakĩona ũrageithania your son Alex Maina haha Westland njoke ngeithie ciana ciakwa nĩo Grace Muthoni kaha West njoke ngeithie Esther Mugure me kũrĩa Nyaga acio ndĩmatigire mũciĩ na kana kau kanini gegwĩtwo Emmanuel Munge onako karĩ kũu Nyaga njoke ngeithie mbarĩ yothe ya Kĩgũthi nyambĩrĩirie na guka na baba Gakuru kũrĩa kwa Maiko njoke ngeithie Josephat Ndung'u kũrĩa Nyaga na mũtumia wake njoke ngeithie mbarĩ yothe ya Kĩgũthi pass na reke ngeithie kwaya ndĩ mũkwaya wa kũrĩa CFF kũrĩa Kiambu tutugatagwo nĩ Bishop Wanderi kũrĩa kwa Maiko Wanderi na ngeithie unit yothe ya kwaya nyambĩrĩirie na mwarimũ witũ Diana K na njoke ngeithie Marvelous na njoke ngeithie Wasami ici ingĩrĩ nacio angĩ othe ataku nĩ ũndũ wa matha na njoke ngeithie my brother Michael Mwangi kana Meja bas nĩ bundi wa mahiga rĩu riko rĩ nĩ wa rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Wangari ũnengererie riko na asante sana rĩu rĩ riko rĩrĩ warĩgũrire na mbia cigana riko rĩrĩ ndĩrarĩgũrire na ciringi 44 44 bob 49 ciringi 49 49 ndĩrarĩgũra raithi ũguo atĩ ona ko ndĩrathire kĩganda-inĩ ũrĩgĩtimo mũndũ angĩenderio raithi gĩthemba kĩu icio ndũngĩciona ngacokia ngatho mũno nĩ Kameme asante sana na congratulations haya tukĩrĩa ng'ongĩ asante na gĩthi kũrĩa CFF tũgeithĩrie mũtungatĩri His Grace Bishop Wanderi nĩ mũrata witũ mũno asante tukĩrĩa na another successful bidder Wangari na ihenya tũmenyane nake yes mwana ndaruta wĩra wake ũhoro waku Timuru mũndũ no mũndũ nĩ Rosemary wa Rũgũrũ Ndegwa Rosemary wa Rũgũrũ wa Ndegwa kuma kũ kuma Kiambu Ting'ang'a we nawe ũkĩingĩra thĩinĩ wa thoko ndĩretha thimũ ũragũrire na mbeca cigana thimũ ciringi 49 peke yake na ndona ũkire na family yothe gũkũ aya nakĩoe kanya ga kũgeithania nĩ ngũgeithia maitũ arĩ mwena wa Kieni nĩwe Ruthu Njeri na Francis Ndegwa nĩwe baba na arĩa tũciaranĩirwo nao George Kamore Giconi Gĩcũhĩ na Merani Wangari na David Maina na nĩ ngũgeithia twana twakwa tuothe tũtandatũ nĩ ngũrehetwo nĩ mũthuri nĩ agĩkĩona akĩgeithanie mzae
Tagote. Murega andu a Ngai. Turiega muno. Amaritwa njitagwo David King'ara kuma itura ria Ting'ang'a Taita. Nĩ ngwenda kũgeithia tata etagwo Jimmy Muru, ngeithie cousin ciakwa ciothe, na mũthiũ ũngĩ matakwa mũno wĩtagwo Meja wa Gĩthũngũri, na mũthiũ ũngĩ wendagia nduka Ting'ang'a wĩtagwo Dave. Ndikuona tarĩ na maũndũ maingĩ. Asante. Rĩu nĩ ũrehire mwendo waku agĩre thimũ? Ndĩmũrehire. Thimũ nĩ eno, we ona nĩwe ũkũmũhingũrĩra? Tondũ anjĩraga atĩ ĩna Fuliza. Rĩu ĩyo nĩ njerũ cio? Ndiamenya Fuliza nĩ wĩra ũrĩa ĩraruta. Rĩu rĩ, thimũ ĩyo ũramĩgũrire na ciringi 49 nĩguo? 49 kuma gwa Soko Murwa. Na onawe mũthikĩrĩria, by the way, indo ici ciothe wa Ngarĩ twamwĩra no ĩgũrĩre ũteithio kana rengera mwene ona ndiĩ tũramũteithia nĩkĩ mĩhuti ake mwene amĩhutie wa mbere. Aya akiona one bas nyamũ nĩ ya Wanga brand new. Icio nĩ indo iria aregũrĩire kuma kũrĩa gwa Soko Murwa. Ũkuga atĩ ũhoro wĩgiĩ Soko Murwa maitũ? Soko Murwa ngũmera nĩ ama na andũ mathiĩ na mbere na gũthaka. Ĩno ati gũthaka, ĩno nĩ kwĩgũrĩra, ĩno nĩ thoko. Na ĩna kila kitu. Kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo shopping voucher, kwĩna nduthi, kwĩna smartphone teo, na hena TV. No gũthiĩ na mbere na kũingĩra thoko? No gũthiĩ na mbere. Ni hĩndĩ ĩngĩ ũgoka nĩgetha tũkũnengerie TV. Nona wĩna kana kega ta kĩgakeni. Kana kaini. Aya, ũguo nĩguo maũndũ makĩhana wa Ngarĩ. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Thank you so much. Mũndũ ũgwĩtwo Mwana ũkĩmonie na hau reception. Twakena mũno. Congratulations. Eni. Aya, Mwana. Amen. Ini na nyuma githie mutugeithanirie muno. Asante sana. Guku ni gwa Kameme kayũ ka mũingĩ wa Ngarĩ, na ngatho cia mwanya kũrĩ arĩa maratwĩrorera kũrĩa mwena wa Facebook. Mũndũ ũgwĩtwo Dennis Rongo arauga atĩ Dennis ndĩ mũndũ mwega. Amesemaje? Jerry Kelvin ndakuona. Annette Kemunto, mũndũ ũgwĩtwo Edwin Githara, ona nĩ ndakuona hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Alice Mutiora. Wasalimike sana. Tuthikĩrĩrie kũrĩa mwena wa Limuru. Na nĩwageithio nĩ Joram wa Gĩkomba. Ndageithĩka mũno. Arauga mĩtambo-inĩ na nyũmũ wa Ngarĩ onake ageithĩke mũno, arauga arenda thimũ ĩmwe nĩngĩre kũrĩa gwa Soko Murwa. *292# cagũra kĩrĩa ũkwenda. Kwĩna thimũ, kwĩna nduthi, kwĩna gas cooker, na kĩndũ gĩgwĩtwo TV. *292# no igua no mbeca nini. Acio indo ici maracigũrire na ciringi 49 peke yake. Ũguo nawe no wĩgũrĩre. Twakwĩra indo ici by the way no ode gũcikua ũguo cio macigĩra. Ĩmekuĩra kũndũ ugaga we kende hutĩrie ndige kwĩrwo nĩ ngũtũmĩrwo na kũrĩ ugaga rĩu rĩ nĩcioke ciĩke ci M-Pesa-inĩ. Rija Ngarĩ nĩ ndakuona rĩu ndĩrenda tũcoke rwĩmbo-inĩ harĩa tũgũtigithĩirie na he Karithi Mwanjohia gũthakaga Mwamũrenga. Gĩbungo kĩu twarĩkia rwĩmbo rũu twarĩkia naruo rĩ ina gĩbungo kĩa mũico mũrekereria wa Njohi rĩu tũcoke tũingĩre rĩu sawa. Bas. Nodo wa baifa. Aya. Rekethie mwendo arekethie maĩraba, rekethie maĩciti. Rekereria tũburugo twakwa mwendo arekethie wĩra. Ona ndakinyaga gũtũmĩra marũa makuga atĩ nĩ ndakinya ningĩ. Abidjan nĩ kũndũ kũnene ĩrĩa gũkũ Afrika. Leta climax sasa. Oya. Nyodo by power Ngarĩ. Nyodo by power man. Fuana. Ndio woko fuana. Ndio woko. Leta your rhythm.
by far. Weni fuana. Kwĩhũmithio kĩndoraga na maitho macamu kĩrutaga gĩthithi kĩa wega mũrata iga kwĩhũmithia mũrata iga kwĩhũmithia Yeko iria waneka ugethio etiga wanyambia ukiuga ate nie ndi thata ate ndui kandi ngagĩa ciana mũrata iga kũgirĩka tondũ waku rĩu nĩ mũtogu tondũ waku mama rĩu nĩ mũtogu Igana toikarete umana kuhikia kae oe ne mwana ne kwase nyenyere nodiga tuekerie wene oe nonde kinyagira no murata okehekaruo no murata okehekaruo Kanaguo igade ona mereketi ucoke ukinyonie mwana ni wathire niguo kagĩe ciana no gĩtiga wanjambia kũrĩa andũ kĩmera atĩ niĩ ndĩ thata kĩmera atĩ niĩ ndĩ thata Ndarwa iria ciaku ũrĩrĩ makunde njinĩte na mĩarwe kairiga rũgiri ũranje kera mwengũrwere ndikae gũgũthũkia rangi ndikae gũgũthũkia rangi Aito Othereria one ũyũ nĩwe nduĩte baba nake ũyũ nĩwe nduĩte maitũ nawe cera ũgatua aciari aku kana ningĩ mbei ndĩgathiĩ thĩ kana ningĩ mbei ndĩgathiĩ thĩ mwendwa onare nikwase nĩ mũndũ tawe seia bria bria
Muthure wa Njohi. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayo Kamwĩnge na ngũririkanie rĩrĩa ũgũthiĩ shopping kĩnyuĩro-inĩ kĩa maguta ona kana mũkawa-inĩ tigĩrĩra ũrĩ na Coop Visa card yaku mĩhũthĩre kũrĩhe harĩa hena Coop Bank POS na no ũhũthĩre kandi ĩno ya Visa card kana ya Coop Visa card kũrĩha supermarket kũndũ ta Naivas ya Kiambu Town, Naivas Midtown Naikuru, Naivas ya Westside Mall kũrĩa mwena wa Naikuru, Petro City, Mavoko, Ruiru, Rainbow Resort, Shell B Center, Shell Evergreen Kiambu na ndũrarengwo ona kĩ rĩrĩa warĩha na kandi ĩyo. Na o to ũguo no wĩhotanĩre mũkahũro na iheo na discount thĩinĩ wa rũhonge itiganĩte rĩrĩa wahũthĩra Coop Visa card. Yes. Ndũkagiĩke ũgĩetha cash kana change. Pay easy, pay smart, pay with Coop Visa. Bas. Kũrĩa no gakari no gakũhutithia. Nĩguo. Gũtinda wetereire atĩ wetherwo matano. Atĩ no ena matano merĩ hau mami. Nyũmba ndĩ matano merĩ. Ndũgetĩkĩre. Asa. We no gũcaipu ũthiĩte. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayo Kamwĩnge. Rũke rũngĩ rũmwe nĩgetha tũthomerwo mohoro. Na ũririkane kũrĩa gwa Sokomurwa star 292 hash. Ingĩra kuo wĩgũrĩre kĩrĩa ũkwenda na thogora ũrĩa wathĩ mũno ũtarĩ waiguĩkana. Gũkũ nĩ gwa Kameme. Yo. Bam. Oira njiguaga andũ aitũ kumagaria tene wa Njoa igĩrĩ. Indo igĩrĩ ona niĩ rĩmwe nyumagare tondũ ona niĩ ndĩ o mũndũ. Nyathiĩte mũno andũ aitũ ndakinyĩte Hacibũ na Pateni. Yona mũhiki wa rũngiĩ thitĩnju hana mweri ũrĩ kĩmakia. Gĩthiĩ thitĩnju andũ aitũ na ngĩhana ta njetereire mbathi. Arĩ ndore kana no twarie igĩrĩ ngoro yakwa ĩthiĩ ribu. Na mũkuhĩrĩria andũ aitũ nĩ ndonire nĩekĩrĩte mĩwani. Ingĩ nĩ arĩ na ndonyi cia makai na njarũmi akĩũrĩre. Mũruka ndimbo. Wa ndimbo. Mũruka ndimbo. Wa ndimbo. Kĩndũ kĩarĩ hinya andũ aitũ nĩ kũrigwo tũkwambanĩrĩria atĩa. Ũkĩre marũme nĩ kĩgariũre thikĩrĩria imũigwe. Kĩoya burani ngiuga angĩkorwo niĩ njĩtagwo wa maingĩ. Ũyũ nĩ tigo na ngĩaria kĩbaranja nĩ ngũgeria kũbogotha. Gĩokoka harĩ we andũ aitũ ngĩrutaga ngĩmĩrekia harĩa arĩ. Gĩtua kũmĩoya ngĩmũkinya kĩnyarĩrĩ mũbiro kĩambanĩrĩrio. Nĩndainamũkirie andũ aitũ kiuga nĩ sori na ngĩmũhura iratũ. Acagaca-inĩ wakiugetagwo Monica ngĩmenya thĩga nĩ arua. Bonjour Monique. Nĩtwendanire nake na ngĩtua itua nĩ ngũmuonia aciari akwa. Ahe rũtha ndĩmũhikie tũikarania tanaurio nĩ mumo. Wakinya gwitũ andũ aitũ twakorire mũrango rĩ mũhinge. Aitũ arĩ kanitha nake baba rĩ rũru tũkĩamba kũmetera. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme Kayo Kamwĩnge. Munajua nilikuja hapa kutetea marigiti wasifukuzwa ni Sakaja na Kasongo. Baadaye wakanifukuza wakasema nimefanya makosa kutetea watu ya marigiti. Watu wengine baada ya kuuza machungwa wameanza kuuza wheelbarrow. Shenzi kabisa. Tũgũthiĩ Singapore tũrĩ ahũtu
tuthi Singapore turi arwaru tuthi Singapore tuirimo gutire Singapore turaje mwana wa Kathisi ni muthinyiririe muno ni mutiganirie agatiganio ni kinya ni thirikari. Tutaendelea kuuza machungwa na sio wilbaro. Nyoko arenda utuika president wa Singapore ni athie atuike president wa na kukwega ithuĩ ni tugwithondekera bũrũri witũ. Oma weigĩrĩrĩku no shaba. President William Ruto guikia kura ithurano-inĩ iria irathiĩ na mbere cia kĩama kĩa UDA matũra-inĩ no kũngũĩri wa maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE no ũrathiĩ na mbere matũra-inĩ. Gĩceceni no kĩrĩa kĩmwe gĩa kameme kayũ ka mũingĩ na maya nĩ mohoro ma thaa 7 na nĩ cia mĩaraho na ũratwamũkĩra na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma nyũmba-inĩ ya DSM Place. Ũrĩ mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ũmũthĩ nĩ aikirie kura yake ithurano-inĩ iria irathiĩ na mbere cia kĩama kĩa UDA na nĩ kĩrĩa kĩrathana. Arĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Koilel kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. President William Ruto arauga atĩ ithurano icio iratabanio kaunti-inĩ 20 na amemba kĩama kĩu nĩ marathura atongoria acio gĩkĩro-inĩ gĩa polling center. Na nĩ gũtuthũkire kana kwĩna ihoru itũra-inĩ rĩa Karia wadi-inĩ ya Gĩkondi mwena wa Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ thutha wa mũtumia ũmwe gũkorwo oragĩtwo kũringana na MCA wa gĩcigo kĩu Engineer Kĩgotho wa Gathagu ũrĩa waranĩirie na mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ĩyo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Mũtumia ũcio ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 60 akorirwo oragĩtwo na njĩra ĩrĩ na kĩriga na nĩ ũndũ ũtũmĩte kana ũcũngĩrĩirie aikari a itũra rĩu gũikara marĩ na haho. Hamwe nĩ toma kwandĩtagwo Engineer Kĩgotho wa Gathagu na nĩ niĩ MCA wa itũra rĩrĩ rĩa gũkũ Gĩkondi na nĩ tũcokete tũgakorwo nĩ kĩmako mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkorete mũtumia wa kĩndũ mĩaka 63 arĩ mũhurũku na nĩ kũragwo. Ũndũ ũcio ũgatũhinyĩrĩria mũno na tũkaigua tũtaiganĩire. No ũndũ ũrĩa tũgwĩka nĩ atĩ nĩ tũkwamba kũmenya nũ gwendereire wĩra-inĩ wake na nĩ tũkũnyitanĩra na agency ciothe andũ arĩa othe mabatiĩ gũkorwo magĩcugurĩka na maũndũ ta maya nĩ tondũ nĩ tũkoretwo thĩinĩ wa Mũkũrũ-inĩ tũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno ma kĩndũ gĩtwo security tondũ harĩ kũndũ kũngĩ kũigua no kũrĩ na accident ta icio. So nĩ tũkwenda kũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ. Ithuĩ ta atongoria nĩ tũkũnyitanĩra na mũndũ witũ MP witũ Bwana Kagucia na no nginya tũtigĩrĩre atĩ maũndũ macio matigwĩcokera rĩngĩ thĩinĩ wa itũra ritũ tondũ nĩ tũkwenda itũra rĩkorwo rĩrĩ ihoreru. Tũtingĩenda mathĩna ta macio rĩngĩ matũkorerere na ithuĩ ta atongoria tũkũruta wĩra ũcio. Augĩte atongoria mwena ũcio nĩ mekũnyitanĩra na mũingĩ gwata honge cia ũgitĩri nĩguo kũgerania na mĩhang'o ya kũmatha kĩhoto. Mũtumia ũcio twetereire andũ athuthuria matwĩre akoretwo akĩringwo ha marĩkia gwĩka postmortem yao na ũthuthuria wao. Na mũtumia ũcio nĩ ta wa mĩaka 63 koguo no mũndũ mũkũrũ na nĩ ũgwati mũno mũtumia wa mĩaka ta ĩyo arĩkĩtie kũhurũka na nĩwe ũbatiĩ gũkorwo agĩtara arĩa marĩ thutha wake nĩgetha itũra rĩthiĩ na mbere na mĩtugo mĩega. Rĩu rĩrĩa mekũmũhurũkia nĩ tũkũigua tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno aikari a Gĩkondi. Na ũkũngũĩri wa maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE mwaka wa 2025 kaunti-inĩ ya Murang'a ũrekũnjũra kũmwe arĩ thukuru-inĩ wa imwana wa mũndũ kĩũmbe wa Pioneer School gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa. Arutwo 225 nĩo maraikarĩire kĩgeranio kĩu gĩa KCSE na Fred Ngari Macharia nĩwe ũratongoririe na kwĩgwatĩra grade ya A ĩrĩa nĩ ya points 84. My name is Simon Kongo. I am the Deputy Principal in charge of academics in Pioneer School. We are celebrating the good results of our Form 4 of 2025. We scored 3 A standings. We also had so many A's. We are yet to release full results, but we have over 40 A minuses and many B pluses. My name is Macharia Fred Ngare from Pioneer School Maragwa. I got a grade A of 84 points. With this grade of mine, I like to pursue a course
of Aeronautical Engineering in the Technical University of Kenya. Yes, mine is to thank God for this journey. It has not been easy. It's a journey that we have walked for the last 4 years. My name is George Ngala. I got an A- of 79 points, and my future aspiration is to be a software engineer and pursue a course in computer science. My name is George Ngala Awino. First of all, I want to thank God for enabling us achieve this grade. I want to thank the boy for the discipline and the hard work, and more so, I want to thank the school and the teachers who have enabled the good performance of George. Na kuringana na munini wa murutani munene thukuru-inĩ wa Pioneer, arutwo aya mararĩ kĩrathi kĩa mwaka mũhĩtũku nĩ marambĩrĩirie mathomo na mũtaratara wa CBE, na kũrĩa makoretwo magĩthomithio maũndũ ta gũtwarithia ndege na kothi cia maĩ-inĩ iria cimahotithĩtie gũcagũra kothi iria megwĩka thutha wa kwĩgwatĩra grade njega. Simon Kongo. I am the Deputy Principal in charge of academics in Pioneer School. We appreciate the fact that CBE has come to us because we feel that CBC is an area that we started way back. When we talk about things like piloting, we talk of things like maritime, we started way back in almost 20 or so years ago. Therefore, with the coming of CBC, we are saying that this has been our dream. And I want to mention here that we are very ready. As far as the CBE is concerned, we are offering the 3 pathways. We have the STEM, we have the social sciences, we also have arts and sports sciences. My name is Aaron Gata. I got an A- of 78 points. I would like to pursue law in a reputable university and hopefully in the future become an advocate. I want to thank this institution. Other than being a reputable school and a good institution, my son came here with the law grad and now he's got the highest grade in the education. Nakuo thukuru-inĩ wa Emmanuel Senior mwena wa Maragwa Murang'a urerahĩra maumĩrĩra mega ma kĩgeranio kĩu gĩa KCSE, kũrĩa makĩria ma nuthu ya arutwo arĩa maraikarĩire kĩgeranio kĩu marahotire gũkinyanĩria marks cia kũmatwara kambĩ kana university. Mathomo ma science nĩ mamwe thukuru ũcio wĩkĩte wega makĩria, na ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũcio ugĩte atĩ nĩ wĩharĩirie kwamũkĩra arutwo a grade ya 10 kuma wambĩrĩria kiumia twerekeire. Amarĩtwa njĩtagwo Alfred Mwangi, munini wa principal thukuru wa Emmanuel Senior, na thukuru wa Maragwa nĩ extension ya thukuru witũ wa junior wa Kangarĩ ũrĩa wĩtagwo Emmanuel, na nĩ ũrekĩte wega mũno igeranio-inĩ cia KPSEA na KJSEA. Ona ithuĩ kĩgeranio kĩrĩa gĩkĩ kiumire ũmũthĩ nĩ twĩkĩte wega na tukongerera wega mũno, na zaidi ya ciana nuthu iria tũrae nacio more than 50% makagĩa direct entry, atĩ nĩ makũingĩra university directly. Our director onake nĩ ageretie mũno tondũ onake nĩ atwete support, akahe arimũ support, akahe ciana support, gwakorwo gũkũ thukuru maũndũ mothe nĩ marathiĩ wega. Kwambĩrĩria January ĩno cukuru ũgũkorwo wĩ a mixed school tondũ nĩ tũra-admit senior 10 arĩa magũkorwo makĩoya gĩthomo gĩa CBC. Tuko na imwana na iretu. Naitwa Mwalimu Gideon Gitonga na wamefanya vizuri zaidi katika masomo ya kisayansi na pia katika masomo pia ya historia. Kiswahili pia kimefanya vizuri sana, na wakija hapa grade ya 10 pia tuna walimu ambao wameandaliwa vizuri kabisa, walimu ambao wako tayari kupokea watoto, na pia katika haya masomo ambayo ni pathways hizi zao 3 pia tunatarajia kwamba walimu kwa vile ni walimu ambao wana ustadi, ni walimu watatufunzia watoto vizuri, na ikifika grade ya 12 watoto wenyewe watapasi kwa alama ambazo zitaenda kugeuza mambo katika nchi hii. Na thukuru wa muthingi wa Jogoo Road ũrĩa nĩ hamwe na thukuru wa Nile na iria ciĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Makandara gũkũ Nairobi nĩ ihingĩtwo kwa ihinda rĩtoĩkaine thutha wa ndũgamano wĩgiĩ ngucanio ya mũgũnda. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro gũkũ Nairobi DM Morgan wa Gachara aragũtarĩria, ndũgamano ĩno nĩ ĩcũngĩrĩirie nguraro kũrĩ arutwo 5 na arĩa marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ngũrani gũkũ Nairobi. DM Morgan wa Gachara nĩ aragũtarĩria makĩria. Kũringana na aciari a thukuru wa muthingi wa Jogoo Road marauga atĩ thĩna mũnene ũrĩa marĩ naguo ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ wa ciana ciao kwaga irathi cia gũthomera, makiuga irathi nyingĩ iria cirĩ thukuru-inĩ ũyũ nĩ irĩkĩtie kũiyũkio nĩ thukuru wa thekondarĩ wa Nile na ũrĩa marĩ mũgũnda-inĩ ũmwe. Mtoto wangu ako grade 7 anaenda grade 8. Shida nimenileta hapa, huyu mtoto anafaa kuenda hiyo grade 8 but bado ako kwa grade 7 kwa sababu hakuna darasa ya kuenda. Na shida yangu kubwa sana ni mtoto anakuja shule, anakuja anasimama hapa kwa corridor, watoto wanapigwa na baridi na wanatoka kwa nyumba saa 11. Saa 11:30 mtoto anafaa kuwa hapa kwa shule. Mtoto anagonjeka, anakuja anakuambia anaumwa na kichwa, unampea madawa. Ukiuliza shida nini anasema mama tunakaa kwa baridi sana. Na tokira
tukihe secondary kanya kanini haria maguikara kamwira mebange mathie tondu cukuru itu ndo ndai na ciana nyingi no riu moka ni mokire makiregera na makiregera kinya irathi cia primary tondu ni irathi icio mararegera ni cia primary. Ni thina aciari aya marauga utumite arutwo a grade ya 8 na 9 gukorwo makihatikanira kirathi-ini kimwe na uguo makahoya thirikari ingirira gatagati na itaithurane ndũgamano ĩno ĩgiĩ irathi na mũgũnda gatagati ka mathukuru maya merĩ mbere ya ciawa mariro ikirereirie kũrirũka. Watoto wakitoka sasa hivi wanasema tumepiga watoto wao, wameenda wakawapiga picha huko ndani na kuna mtoto mmoja tumeguza hata mmoja. Hata hao ndo wamepiga mama mwingine hapa na mchele. Kuna mtoto hata mmoja tumeguza. Na kuna polisi hapa ameni-threaten, ameniambia amenimark. Kwa pendeleo letu kama wazazi, Jogoo nirudishie madarasa zao. Watoto wetu waweze kaa comfortable kwa sababu hakuna venye class moja itakuwa na watoto zaidi ya 80. Yet wengine wako na streams 3 wamekaa comfortable. Sisi watoto wa primary wanaumia. Ni thina ũcũngĩrĩirie thirikari kugerera munini wa county commissioner wa Makandara Felistas Ngubao gukinyaniria matua ma kuhinga thukuru ici cierĩ kwa ihinda niguo gucaria kihonia gia gutura. After consulting all the stakeholders involved, the security agents and the education stakeholders and the deputy county commissioner, due to the security concerns of our girls at the secondary school, we've agreed that we definitely close the school until we are able to sort the matter and come up with a solution. We've had around roughly of 10 girls who were injured during the commotion and they've already been taken to the hospital. They are being taken. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Makaya na mateta ma mũingĩ mamũrĩkagwo nĩ Kameme nĩ amu gaka nĩko kayũ ka mũingĩ. Nĩ ndauma njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Mwago wa Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, homoka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na gatonye wa Bogwa Men thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gabaire Dennis na Goni wa Thũita thaa 8 nginya thinashara. Homoka na Man Simon na Kata thinashara nginya thaa 4 utuku. Kameme kayũ ka mũingĩ. Dose ya Mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Kameme kayũ ka mũingĩ. Gũkũ nĩ mũciĩ. Ndeto ciakwa ndũciũĩ no ngwĩrire na woya kĩnua igũrũ ciheane. Kĩnua papa no taga thuku waga gũtumia ngũgũtuma na mũcobe kau kanua kau. Njĩtagwo Kũrũga wa Wanjikũ na nĩ nyendete Kameme FM. O mũthenya wa Saturday cikĩhanda thaa 4. Rĩmbũka Overdrive ũkĩreherwo nĩ Paulo producer na Wangari wa Macharia. Kwanja haha rwĩmbo live tũkoragwo twĩkuo sana. Kau kanua kau kanua waga gũcenjia kũgatuma cindano. Kameme kayũ ka mũingĩ. Mwago tosha. Gakua ringi ke oraga ningi kasare gathimo karia gakua kai bado utumagira thimo ngoro wa Ngari ndiraruta ko mbia cia kugura thimo njeru tha ici na niguo thimo ciageire raithi ko taiguite uhoro wa Sokomurwa ri ni thoko iria uregurira kindu na thogora wa thi biu uria utari waiguika. Sokomurwa ingia ndani ya soko. Tiga gwĩtanga na gathimo kau gaku gakũrũ. Wĩgũrĩre thimũ ya smartphone na ya kĩrathi na thogora wa thĩ mũno makĩria ũhonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa Sokomurwa. Ingĩra thoko o rĩu na tigiti wa 50 bob gũthiĩ na igũrũ. Nĩ hũthũ. Hihinya *292# ũcagũre kĩrĩa ũkwenda ũcoke wĩkĩre pin yaku. Sokomurwa, kila kitu kwa bei yako. Kila kitu kwa bei yako. Asante sana mitabini ya Kameme kayũ ka mũingĩ. We are back.
Ni ngetwo Fauru producer. Na ni ngetwo Wangari wa Macharia. Tafarira nĩ rĩrĩmbũka overdrive na ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria inyuĩ mũratwandĩkĩra kũrĩa gwa 20014. Asante sana. Ona kũrĩa gwa Kameme FM official fan page. Ona inyuĩ mũratwĩrorera live mwena wa Kameme FM official fan page. Asante sana. Na ngũririkanie kũrĩa gwa Soko Murwa wakĩigua nĩ kila kitu kwa bei yako. Yes. Na thaici by the way Wangari ndĩna successful bidder. Mũndũ ũgwĩtwo David egũrĩra kĩ ithaa rĩrĩ mohoro magĩthomwo ndĩrona nĩwe wegũrĩra TV. TV ĩno ĩ thutha wakwa rĩ yathĩ na mũndũ ũgwĩtwo David ya Daudi. Twethane nake ethana na David na kĩrĩa Soko Murwa ti kwĩhotanĩra nĩ kwĩgũrĩra. Yes. Gũkũ nĩ ũkaingĩra thĩinĩ wa thoko na thogora ũrĩa mũnini mũno ũtarĩ wĩiguĩka. Nĩguo. Toguo aigua mũthuri wa kũrĩa nĩ Gĩthũngũri. Agũra kuka na 49 bob. 49 bob. Wona no ũingĩre kuo na indo ici nĩ twakwĩra ũgĩkorwo nĩ ũkũigua ndũngĩhota gũkua rĩ wahũrĩrwo nĩ customer care rĩ no mere ciũke ciĩke ciũke ci cash ni wĩbange na January. Ethana na mũndũ ũgwĩtwo David tũmũnengererie TV na nĩgetha tũcoke rwĩmbo-inĩ. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ ngĩthanaga na David ona ngwĩre gũthũka kũrĩa gwa *292 hash. Waingĩra kũu ũcagũre indo iria ci thĩinĩ wa thoko hutie kĩrĩa ũkwenda ndakwĩra kwĩna nduthi kwĩna TV smartphone. Yes. David kwĩrwo atĩ my brother Gĩtagwo Fauru producer ndakũhũrĩra kuma gwa Kameme twĩ haha twĩna Wangari wa Macharia. Ndaigua guo akĩamba kũhũmũka David tondũ na bado na banga ni ndacoka na ndaigua ndirĩ ndetwo redio-inĩ mĩaka yakwa yothe. Rĩu we wĩ redio-inĩ rĩu we nĩ wonarĩria bũrũri Kenya na nja itoka cia Kenya. Ngai nĩ mũnene ndirĩ ndaigua guo thengio. Rĩu tũrakũhũrĩra tondũ we nĩ waguthũka thĩinĩ wa thoko. Nyuma ho nĩkĩ ũgwethaga thĩinĩ wa thoko? Gwethaga TV na hĩndĩ ĩyo mũkũneanaga rĩ na ndĩ nyuma BCBD. Rĩu TV ĩyo ũkwendaga rĩ nĩyo tũragwĩtĩra mũtambo. Thank you guys. Congratulations. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ haha Kawangware handũ hetagwo Coast. Ndũkĩgeithia andũ maigana ona mamenye nĩ David. Wala go idiri kani majigwa. My son etago James Carey Muru. My daughter etago Mary Wajiro. Etago Odero. Na my dad ekore Kaba Gĩthũngũri etago James Carey. My sister Cecilia Nyambura Kagami. Na arata aletutawira na okura gotagwo Brings Security. Korogwo kore gwa security ya? Brings. Asante sana. Congratulations. Thank you muno. Omodo TV ni yaku. Wow, thank you muno. Ukihorerwo thimu nigetha mugibangane uri kwamukira TV yaku. Okay, thank you na Kameme ture. Amen. Asante sana. Congratulations. Okay, thank you. David kuma Kawangware TV ona akwĩroragira hĩndĩ tũkũneanaga riko na thimũ rĩ akĩmambici akĩgeria ũguo nawe gũthũka thĩinĩ wa thoko wĩgũrĩre kĩrĩa ũkwenda na thogora ũrĩa wathĩ mũno ũtarĩ waiguĩkana *292 hash wĩgũrĩre kĩrĩa ũkwenda na thogora ũrĩa mũnini mũno makĩria. Na ndagĩka 20 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Driving School and Computer College tũgĩkũrehera Karada Usikae Idol Campaign kũrĩ we ũrarĩkirie form 4 na hihi ndũtuĩte itua rĩa kothi ĩrĩa ũrenda gwĩka kana ũrona college fee ĩna nditi horera Petans Driving School and Computer College twĩ nawe wĩyandĩkithie ũmũthĩ wĩgwatĩre skills igũgũteithia gũ-shape your destiny. Tũcerere Nairobi Capital House hakuhĩ na Ambassador Hotel Utawala, Kahawa Wendani, Githurai 44, Zimmerman, Kawa West, Umoja na kũngĩ kũingĩ. Tũhũrĩre thimũ 0721 328383. Na mũingĩ nĩ wa andũ arĩa
matahuthagira kiraiko njitagwo Waithaka wa Jeni kana kiraiko master na muthenya wa Saturday ciehanda thaa 4 urathikiriria Rĩrĩmbũka Overdrive na Fahoro producer na Wangarĩ wa Macharia guku gwa Kameme Kayũka Mũingĩ mundu bitwe wa kĩriganĩro akĩiganĩra nĩ ariganagĩrwo. Asante mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ na rĩu ndĩrenda rĩrĩ Kĩnũthia wa Wanjirũ atũgeithie nĩ atũtwarithia wega mũno. Nĩguo ndĩrona andũ magĩtie namba yake ya thimũ mũndũ ũngĩenda kũmwĩtĩra kawĩra handũ ũthoni maũndũ mau mothe ndĩrenda kũmũhe kanya ndagĩka 2 tu ũgeithie andũ maigana ona nĩgetha tũcokererie kwĩ Macho Juu. Kĩnũthia ũrũ nĩ tũrutaga agĩithia nyambĩrĩre maitũ Wanjirũ arĩ kũrĩa thabathaba kũrĩa Mũthithi na mũtumia wakwa ndigakĩaga gwa kũinũka na twana twakwa mambĩrĩirio nĩ Saruthi Jeni wa Ngũi na Wanjirũ othe makome thayũ na ndirikane arata akwa tondũ mũrata nĩ kĩndũ kĩa bata mũno nĩguo tondũ mũrata nĩ anyitagĩrĩra mũndũ ndirikane mũrata wakwa wĩtwo George Njau nĩwe director wa Kĩharu Technical kũrĩa Mũrang'a na mũrata ũngĩ wakwa wĩtwo Kariuki wa Gĩthaka Mr. Kirimi na mũthuri ũngĩ wĩtagwo Buda mena mũndũ ũgwĩtwo Nderi marĩ harĩa Luxury harĩa Ikino na ngeithie my cousin wĩtwo Henry etaga Henco consultant othe mageithĩke na macambĩki makwa mothe harĩa mũndũ arĩ mageithĩke. Namba ya thimũ na ihenya. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 44 2251. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 44 2251. Asante sana. Ũkona igongona o rĩothe rĩo birthday kũhingũra nyũmba ũthoni ngurario macio mothe wajita no ngũka na tũbangane tũrute wĩra mwega ageni aku mathiĩ makenete. Asante thengio mũno thayũ na ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra tũgakũnyita ũgeni na ũgetĩkĩra gũka thayũ na twagwĩta rĩngĩ wagĩtĩkĩra gũgĩũka ona wajita rũcio noke na matukũ 3 no goka niĩ ndikũnoga asante sana ũhoro nguĩte na mbaru. Thank you thayũ thayũ thengio mũno Wangarĩ na no kũmaririkania kũrĩa gwa Soko Murwa mũndũ ũgwĩtwo David nona nĩ akua TV ha twĩna thimũ hena gas cooker hena kĩndũ gĩgwĩtwo nduthi ndũingĩre kuo oro rĩu wĩhĩke tũtanatiriha ithaa rĩrĩ na wahota gũkorwo nĩ ũkũinũka na kĩndũ gĩgwĩtwo nduthi kana ciringi 150 to tugire nduthi ĩno rĩ to nginya yũke ĩkĩrĩa to nginya yũke nduthi no warie na customer care magũcenjanĩrie yes ũkomũre Januari yaku TV no igua niyo ĩyo mũndũ gwĩtwo David rĩu nĩ ũkuga kana kwenda TV nĩguo kana kwenda tũmĩrwo ciĩkaci yes haya akigwe hena shopping voucher na ũingĩre supermarket o yothe wĩke shopping ya Januari nĩguo kwĩ mũndũ ũrogondo no ũrĩa wageithia ũrĩa Rũgatĩ Rugundi no Rũgageithia Kĩnũthia wa Wanjirũ mũno nĩ atwinagĩra kũrĩa kwa Babas. That's nice. Na ngũririkania gĩkorwo nĩ ũrenda sikiza tune tũma demo N kũrĩ 23175 na gũtũma nĩ free ndũrĩ kĩndũ ũrarengwo na watũma nĩ gũtũmĩrwo ndũmĩrĩri kuma gwa Safaricom ĩna ndeto makĩria o rĩngĩ tũma demo N kũrĩ 23175 na gũtũma nĩ free ndatengerania na tũbiru tũtũ nĩgetha rĩu twaingĩra rwĩmbo-inĩ gũtirĩ kũrũgama. Cool ĩrĩ haha mũciari nĩ ũrabatara mbeca cia kũrĩha bithi kũgũra mabuku ona kana uniform Oka Platinum Credit. Platinum Credit tũkũheaga ngombo tũgatigĩrĩra mwana waku nĩ athoma wega na ndanaingatwo cukuru. Kwamũkĩra ngombo ya narua thĩ wa mathaa 24 hihinya *619# ũrĩ harĩa hothe ũrĩ ona kana ũcerere rũhonge rwa Platinum Credit rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie. Platinum Credit tũkũnyitagĩrĩra kĩmathomo kĩũrĩmi ona nginyagia biacara-inĩ. Kwa ũhoro makĩria hũra 0709 900 000. Mũciari ndũgathĩnĩke rĩngĩ. Oka Platinum Credit omothe. Platinum Credit is regulated by the Central Bank of Kenya. Mũciari matukũ maya ti ma kũrekereria mwana aikare aido tondũ mogwati nĩ maingĩ mũno. Ndũkareke mwana waku ũrĩa ũrarĩkirie form 4 aikare aido. Mũrehe Petans Driving School and Computer College abundithio kothi ya ũtereva o hamwe na computer. Cera rũhonge rwa Petans hakuhĩ nawe Kiambu Town twĩ Petans Plaza Gĩthũngũri Rwaka Gacie Gĩthũrai 45
Kang'efae, Kasarani, Mweki, Santon, Kayole, Naikuru, Nyahururu, Olkalao na kũngĩ kũingĩ. Ũhoro makĩria thimũ nĩ 0705050504. Website nĩ www.petansdrivingschool.co.ke. Facebook ni Petans Driving School and Computer College-Kenya. Kameme kayo ka moige woko nĩ mũciĩ mwathani agĩũka ta rũciũ no njonoke mũno ngiumbũra ndĩna mĩaka 6 itarutĩire Ngai kanyamũ nguga nĩ wĩhia wakwa Ngai ndeithia ndigacokere ndoka ndicokerete ndĩtagwo Maikorwo nĩ nyendete kameme kayo ka mũingĩ tabarĩra cia kameme nĩ tũigaga kuo mũno mũthenya wa Saturday ciehanda thaa 4 cia rũcinĩ ndokĩra ndĩ mũrĩu tabarĩra nĩ Rĩrĩmbũka Overdrive ngĩreherwo nĩ Faũrũ producer na Wangari wa Macharia kairĩtu karĩa mũiguaga tũigaga kuo mũno ithuĩ arevi tũrĩa Ngai wĩhia wakwa Ngai ndeithia ndigacokere kameme kayo ka mũingĩ mwago tosha ndagĩka 27 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Mathaga Festival 1.0 Jambo. Are you ready for this? Introducing Mathaga Festival 1.0 Jumamothi mweri 17 Januari kwambĩrĩria thaa 4 cia mũthenya tũkĩambĩrĩria mwaka wa 2026 tũrakũrehera Mathaga Festival 1.0 Kiambu Valley Gardens Kĩrigiti Shimania na Mathaga maitũ Submido Waithaka wa Jane Tony Young John Mbogwa Washka wa Mushedo Joyce Wabama DJ Nitram DJ Mo DJ Jom Falme na MC Hype D Koigera ni Alibad 1,500 tickets for 2,500 bogey of 5 6,500 kwe watira tiketi dial *826*35#. Asante sana mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ welcome back anĩtwa kwĩra kũrĩa gwa *292# kũu nĩ thĩinĩ wa thoko ya Sokomurwa kũndũ kũu nĩtwakwĩra kwĩna nduthi kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo gas cooker shopping TV. Voucher smart TV na smartphone na indo icio ciothe okorwo nĩ uma Facebook no akiona andũ magĩcikua koguo ingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku ũhihinye *292# wahihinya *292# nĩ ũkũreherwo indo iria ciĩ thĩinĩ wa thoko wareherwo we ũrabatara o gũcagũra kĩmwe kĩrĩa ũkwenda okorwo nĩ shopping voucher nĩtwakwĩra nĩ shopping ũngĩthiĩ wĩke shopping ya mweri ũyũ wothe wa Januari ũkorwo wĩ sorted no ũthiĩ wĩke shopping ya mabuku kana ona uniform oho twĩna nduthi ya ciringi 150 akũra ici no mĩo nduthi ũthũkũmage nayo kana wĩkuage ũgĩthiĩ hau gatũnyũ kambĩ hau handu wamwĩta ndugu hau habau gĩraga indo hau habau nayo kana no uge ũtũmĩrwo cie cash ciringi 150 ũgũthũke kuo ro rĩu ndagĩka nĩ 30 ndigaru ũgũthũke kuo thĩinĩ wa thoko ya Sokomurwa ume na kĩndũ kĩrĩa we ũkwenda rĩu ndĩrenda tũcoke rwĩmbo-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Macho Juu ndiĩ kana nĩ eharĩirie ke tũigue kaende solo rhythm bass nĩ mũtambo wa kameme kayo ka mũingĩ ngekora kwasige karango andũ aitũ niĩ maka mũno nĩoria ngoro-inĩ kaĩ gũkũ ngwacĩ ikarangagwo na ndũire ndĩaga cia mbairũ abitha ciĩrũnde nĩriganĩrwo nĩ ciugo ndarĩtwo nĩ baba mũnjiari gĩkahĩka mĩaka 10 o kamwerũ nĩ magambo na nyingĩ mũhingi mũthaka mandĩ gĩtumĩro kĩa rũme abitha ciĩrũnde Macho Juu
ni baba ni ajirire andu aja ni mithemba tatu tengeria ngohe karuga mucojo na gicoka kinjira ni kuri metago ciurune amina ciurune waria mamina we ciurune gitumi uthaka waku wagutire irio cia rume ucenjanagia rume taguo na niguo guthukire ni murimu uyu wa ukimwi amina ciurune macho juu Celebrate. Andoni yendire mo maraya ndora kitotigane yokaikio ne mo maraya Anita ine wito amai mai ke kwena ile twa hono kune posagora kamwe ikie abida sironde Indianda ugo keria le twale akwa getomine tondu negie kanjora wa maragwa Indianda kwa kamete tura no gekegekite utwekete misisi maina abida sironde Salule Skia gidi Wapi kura mwangi Uwe marafe Nawangarini uke na gione marafe we Mona Mona Uciagetwo mwacho juu na kuririkanie kure gwa star 292 hash thiini wa thoko ya soko murwa andu no marathie na mbere na kwigurira indo ndugatigwo na thutha Wololo Macho juu Yendo imagana irafi mathare thiete gwitũ gĩcagi ngethie macako thitĩnji ya marikwa ya mathiri na ingerire bamĩrĩ mbi ngĩceta gĩtĩ gĩa thutha na ikia maitho mwena na mwena ngĩona mũhiki mũthaka ayeya oi bamĩrĩ mbi Muromu Nairobi tu Murang'a ngĩgwĩra maĩtia ayeya oi bamĩrĩ mbi Muromu Nairobi tu Murang'a ngĩgwĩra maĩtia Ndira mutuba wa guthie kiuhaga hiki na njira no riri wake no thaka wake nicio cia njuragire ingene ndahĩtũkĩire harĩa mathare namba 10 na ngameria gato na andũ kamwe ndarĩtheria ayeya oi bamĩrĩ mbi Muromu Nairobi tu Murang'a ngĩgwĩra maĩtia ayeya oi bamĩrĩ mbi Muromu Nairobi tu Murang'a ngĩgwĩra maĩtia Oyo Salute Bamĩrĩ mbi Mũhiki mũthaka ndamũrire niĩ ndĩ mũndũ mũgo ngĩmũria nengere gwaka gwake niĩ ndĩ mũragũkire rĩrĩa niĩ ndamũnyitire guoko ndigana kũmũrekia ndambĩrĩirie kũmũhe njoe you are so beautiful ayeya oi bamĩrĩ mbi Muromu Nairobi tu Murang'a ngĩgwĩra maĩtia ayeya oi bamĩrĩ mbi Muromu Nairobi tu Murang'a ngĩgwĩra maĩtia
gĩkombo kĩenda kũmũgũrĩra meru biacara ya marimũ na maembe kĩamba kũrũgama ndabangire karate na tai kuondo igĩthira mũtwe mwanake mwe wĩtagwo kĩhĩka mũigĩrĩire thoko ayeya woiva merebi furomu Nairobi tumoranga kegwĩra mairia ayeya woiva merebi furomu Nairobi tumoranga kegwĩra mairia Macho juu. Macho juu sana. Salute. Shehora. Shuhoka. Wana ndoma. Aya, leo gambia karia kawa kare. Logota. Nemukũgũrũkia gatonye na gatonye no wageithio no wangarĩ oerwo ume kũu wĩhithĩte gathukie mũndũ aroka atĩa wakasungula na no kũririkania kũrĩa gwa soko Murwa star 292 hash kwĩna nduthi kwĩna smartphone kwĩna smart TV na indo ici ciothe ũracigũra na thogora wa thĩ mũno kwambĩrĩria ciringi 20 nginyagia ciringi 60 ũrahinya star 292 hash wahinya star 292 hash wareherwo indo ici thĩinĩ wa thoko ũgacagũra kĩmwe ũgekĩra pini yako wakorwo wĩ mbere wapi kule Wanjohi ndio hiyo rhythm sasa yaro twende Burawaya Asanta wapi kule Carolina Ũhiki mũthaka koragwo hana ta thinema kana televishoni ya kwĩrorerwo nĩ arũme ndĩratũire njugaga niĩ ndĩ waku Carolina nĩkĩmako kĩnene niĩ ngĩonakania ũhiki Gĩciria wahũrĩire mũkũyũ harĩa riba Selefe ya wero ya wendo witũ na wendia ĩkĩa warĩ na wasiwasi tanũgwĩrĩ ũgeni tondũ nĩoĩ marĩ ũturi makirie gũkinya Carolina biũ biũ nĩ wandiga waniĩ wandiga mirano tiri ũi ngũgĩkatea gĩnjini ngorora nako Mũrĩmo witũ na wanyu karoa hakanĩtio nĩ ndaraca nene mũno yageraga mũgithi ndĩmwendendire ũhiki rũĩ-inĩ ekinaĩ tũkoraiganĩte na hotha thita cio tukũ ikariganĩrwo nĩ haro nditũ ndahũrirwo nĩ ndereba na makanga ona makondagita mũkũyũ kĩrabu moja matũhobanĩirie acũngĩrĩro ndakomire wondi ciũria ithatũ Carolina biũ biũ nĩ wandiga waniĩ wandiga mirano tivi ũi ngũgĩkatea gĩnjini ngorora nako Mũritũ ndanaruta hanyu mũkawa-inĩ ũrugithia mami wanyu atarĩ na mũcara endetio horo thĩ no ithuothe tũrĩa hĩtũkĩri meciria mamwĩrĩ matiendaga ũkagaya muoyo Ngai baba nĩ ũĩ ndirĩ na mũratongi
akoro igoro tigwito kainie ngogekatea araikane makajoya mandware igoro ndiye sirioro wa ikinda diekenero karo ninae bio bio leo adiga waniye mirano tiri oi oi ngogekatea yejibingoro haranako Jogona chucha Wakare wapi Wanjoi wapi kule Wanjoi Nangũririkania kũrĩa gwa Sokomurwa *292# ingĩra kuo wĩcagũrĩre kĩrĩa ũkwenda na thogora ũrĩa wa thĩ mũno makĩria *292#. Oi saribu wanjeri kabese bona wapenina pole itora ria murararia ngane ngomoto makiama mongerere mwendo wakwa oigane togethie tukugerere mwendo waku gurani ogituike muthuri toigane togethie tukugerere mwendo waku gurani ogituike muthuri Oi mwakinya muraragia mutonya uambe thiceri mweo mundu gacuba niguo mugithere maitho mwanane na andu muraragia no igatonywe gacuba na niguo tugithere maitho tutonye uthoni tukenete igatonywe gacuba na niguo mugithere maitho tutonye uthoni tukenete wasakedi Oi mwakerekia kunywa mucoke mwena wa motho mwambĩrĩrie kũrĩrĩria kairĩtu raithi wa mbũi gakuhĩ gabiti gatũ ithuĩ tũtirĩ na bata makũmenya rai wake ta tũmuone mwĩ kanitha-inĩ ũkĩmwĩkĩra gĩcũhĩ ithuĩ tũtirĩ na bata makũmenya rai wake ta tũmuone mwĩ kanitha-inĩ ũkĩmwĩkĩra gĩcũhĩ Jimmy ngũhikia kanini kamĩaka 10 na gĩtũmi ũyũ wake bawe ũtandunjĩte baba mũka macuga ndandi mũkoigua guo Jimmy kahikia narua gĩtũmi weterera kaigane kahurio nĩ macuga ndandi Jimmy kahikia narua gĩtũmi weterera kaigane kahurio nĩ macuga ndandi Wĩtembe gwa gacuku Teta wajirito na deira na wele buru Adoka moka wa idioke ndia chimu sina batia Yoka kore okejira na matene wa dera Igi teta wajiri Yedia waikia chago kiwa Igi teta wajiri Ere tiri ole ambere Wemeke ora chikiria jana Kenda sio tuko Igi teta wajiri Watiria baka wakusia Onyalira gerume Igi teta wajiri Watiria baka wakusia Onyalira gerume *292# ikira thiini wa thoko ya Sokomurwa wigurire kiria ukwenda thogora uria wa thĩ mũno makĩria Wĩtambe gwa gacuku Gĩkũyũ kiuma wĩra-inĩ wa njuri na tũkĩendana Kendio kĩnjĩra ngĩkio indo ciakwa tũikaranie Angona ngere mbeca ciothe atĩ akorwo nĩ kwendete Ndigitĩta wa njuri Nendia waikia njago kiuaga ndigitĩta wa njuri Ĩrĩtirie ũrĩa mbere Wĩ ndĩngĩ ũranjikirie njatha kenda cio tukũ Ndigitĩta wa njuri
Watire athaka wakucia wanyalirage arume igiteta wanyuri watire athaka wakucia wanyalirage arume wanyuri doi kolera alegwa kurira yana ria mbure thandanire terari andu amaruru mena kwa gumunde go sithandanire ora kienda nie ndware murimu ria wa mirigite igiteta wanyuri endio waikia njago kiora igiteta wanyuri eretirio ria mbere wende ngiora chikirie njara kenda cio tuku igiteta wanyuri watire athaka wakucia wanyalirage arume igiteta wanyuri watire athaka wakucia wanyalirage arume wapiga duke wakasongora etata wakasuku amarito atana kwanya njira gaborio kengwire noko ya moikene rione ara mutengori ekuria kuria na kuria gikuyo ni aigire igiteta wanyuri ndio waikia njago kiwa igiteta wanyuri eretirio ria mbere wende ngiora chikirie nyara kenda cio tuku igiteta wanyuri watire athaka wakucia wanyalirage arume igiteta wanyuri watire athaka wakucia wanyalirage arume. Asante Wangari ni kuguruka kule Wangari na kuona Kaiblin ageitheke muno na mundu wetu Alex wa Jamii araiga haria twamumbũthũra harĩa ima Gathaiya Dennis na Munyiri wa waya, asante sana. Odogo wetu Alex twarakĩria Jamii. Yes. Na mwaka ũyũ timu rĩrĩmbũka atige gũtũtwarithia ũguo aratũtwarithia. Ndaratwĩka wega. Na mũndũ wetu Waithaka Chairman boda boda Ndũnyũ Njerũ kĩothe cianĩrĩirie Kameme. Shirwa kubwa sitinya kugeithia. Nimesalimika sana. Araiga kwagirite, araiga tuturainira hau hakenja. Na no gukuririkania ndagika nini Digaru igira kuria thiini wa thoko ya soko Murwa. Na ni *292 hash. Wahinya *292 hash ni ukurehero indo iria ci thiini wa thoko na tukiaragia uguo ri. TV ya thie ithaa riri mundu gwitu Miriam Nyambura niguo wakuwa TV kuma thoko-ini ya soko Murwa. Miriam ebere no igiatumirwo TV kana ciuke cie mbeca niguo congratulations Miriam, tutigota gwathana nake nĩũndũ wa mathana ũrĩa rwĩmbo rũtũtwarithitie niguo *292 hash. Wapi Wanjohi? Wapi kule Wanjohi? Ndaiga marandarero maininga angekorwo niu etonyina wa mamiriki tumia wakuo ireta toria wa fasitio thamaki wakuo arira toria wa Herode nyina wa mami ndio waruta nguo giatherio aria rite na ni mango masika mwana nyina wa mami ndio waruta nguo giatherio aria rite na ni mango masika mwana shuka wa mami uyu ni mugunda uria wakwa wari na riri etwamba iria cia Jorodani ndengekegeni ndioronire kwihothia murarekereria muthithurio ni memenye nyina wa mami oriria twaima kwa Firaũ amerio ni thi anathani mari na kora nyina wa mami oriria twaima kwa Firaũ amerio ni thi anathani mari na kora uria kuma guku kia ndutu uthie kia mogo we maito airimo muciari angekunira
Alitikari ngoro yakwa na ngĩgũthome na gatiba ya ngoro yakwa korwo nĩ ndoi kĩriganĩro ta kĩrĩ nĩ ingĩaingĩte kũrĩa na kũnyua nguoere korwo nĩ ndoi kĩriganĩro ta kĩrĩ nĩ ingĩaingĩte Ndĩra rimisi inagana rĩaku rĩca mataũkĩ inagana rĩaku rĩca mataroiko rĩrĩa ũkonegena gũtirĩ ũngĩ ũngĩaria ĩwanjia paraparapara nyanjagia gũcũnga ĩcwiti paraparapara na kizunguzungu ĩcwiti paraparapara piritoni yakwa ĩcwiti paraparapara piritoni yakwa wapi kule kamande Makiei inagana rĩaku ĩno nĩ taranda inagana rĩaku gĩkĩnĩ kĩmbawa rĩrĩa ũkonegena rĩtigagĩroki rĩrĩa ũkonegena nyanjagio gũcũnga ĩcwiti paraparapara inegene rĩaku ĩcwiti paraparapara nĩndĩra rĩmisi ĩcwiti paraparapara piritoni yakwa ĩcwiti paraparapara piritoni yakwa ũrĩa mũtheri ũcio mũtumia werirwo ndĩ nake nĩyua sista ndakoretwo nake ngĩmũruta kĩmbu kĩa mũnyitĩte njuĩrĩ matiga nĩ Ngai kaingĩraga iniũrũ no ngĩkinya mũciĩ ona ndwetereire ĩwanjia paraparapara moirio ngĩgĩra ĩcwiti paraparapara ũgĩtĩmĩra kwanyu ĩcwiti paraparapara piritoni yakwa ĩcoka paraparapara piritoni yakwa mba ithe wake njĩraga njoke nĩguo njeke haibu kũnuma mbere ya ciake ũkĩnyonagia matharau ũkĩndoraga manyira ta ikũmbĩ rĩtarĩ mbembe gũtirĩ ũndũ nĩngwĩthiĩra tondũ niĩ ndĩ mwĩtĩkĩri okorwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka woi Ngai wakwa ndairia niĩ ndĩ mwĩtĩkĩri mapenzi wanumire mũno mũno ũkĩonia ũcio kĩndũ nyenda yugaga maica-inĩ maku gũtirĩ andũ njũkagĩra ona thakame-inĩ yaku gũtirĩ andũ njũkagĩra gũtirĩ ũndũ nĩ waganirwo ningĩ niĩ ndĩ mwĩtĩkĩri okorwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka woi Ngai wakwa ndairia niĩ ndĩ mwĩtĩkĩri mapenzi mama tokaneta wandiga bara ndaita kũrĩa thĩna ega twendanĩirio Kenya na tũtiganĩrwo Kenya itũ gũkũ ti rũraya atĩ ngwenda njarie gĩthũngũ gũthia ngoro hanini njarie gĩkũyũ nyone ũngĩ okorwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka woi Ngai wakwa ndairia niĩ ndĩ mwĩtĩkĩri uliza DK mapenzi ria ndodo wa baifa bwana nendo kũgũrũka ndodo wa baifa bwana wapi kule Wanjohi yokai
Wala kenamo. Iwe rhythm. Noto abai ba, men. Bwana. Kamodo kadibo. Wadibo. Aya! Bamba. Mira mamá! Deboro tigakire hau. We Tigakire hau tafadhali. Please. mukwanjia mwaka ũguo Tigakire hau tafadhali. Macho juu oka. Ithie mashabiki. Amahena cia thimo. Badi ĩno angĩkorwo wa Ngari wĩ hau wĩna mũkao wĩna kĩrabu wĩna thoni ũguo waigua magĩka gũkũ no moke gwaku ndũrĩ na gĩtũmi gĩa kuma aya wĩra. Alex Adzami D Yes, mũndũ gwĩtwo Chris yũkai nĩ kũgwa iramenya mũndũ gwĩtwo Karis wa Vista andũ ayo meteraika wĩra tanjĩro nawe gwaku iguĩte rwĩmbo ta rũu gũkena ageni matigũkena aya macho juu na ihenya. Yes. Nyambe ngeithia andũ erĩ atatũ. Reke njĩtĩkĩrie tu ngeithie mũndũ gwĩtwo Jeff Shege wa M-Pesa harĩa Karure. Ngeithie mũndũ gwĩtwo Ben Muthoni, Beth Muthoni Gia. Ngeithie mũndũ gwĩtwo Mũnene Kĩige. Ngeithie Cirũ mwarĩ wa Karũgũ kuoneka Evelyn, Pastor Mũrĩithi na Pastor Everett George me harĩa Godmas ndĩmageithie. Na ngeithie mũndũ gwĩtwo Nelson Iruku. Na ngeithie mũndũ gwĩtwo Faith Gitu harĩa Mark Hotel. Asante sana. Namba ya thimũ nĩ ihenya. Namba ya thimũ nĩ 0726 715 861. Maina Jimmy aka Macho Juu. Njokere namba rĩngĩ. Njokera namba 0726 715 861. Ndaima haha rĩ tũrathiĩ harĩa OJ bypass. Na ngĩitũme gũthiĩ harĩa OJ Keno. Na nĩwageithio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Kerũ. Twageithĩka mũno. Yes. Na Kerũ akĩmũrora wega. Kerũ nĩagĩrĩire kũrora andũ aya wa Ngari. Nĩagĩrĩire kũrora bandi ĩno wega by the way. Mamũthondekeire nĩmarathondeka wĩra. Sana. Kerũ wa OJ. Aya Mwangi na ihenya andũ erĩ tũkire na mathaa. Kengeithia andũ kwanja mashabiki makwa mothe na mwaka mwerũ. Njoke ngeithie my brother etagwo Watha harĩa Runyenjes. Njoke ngeithie my wife harĩa Ruiru. Njoke ngeithie Kĩrĩmi na mũrorimi agũkuma. Asante sana. Ukigĩa na mwaka mwerũ mwega mũndũ gwĩtwo Mwana. Yes, ngeithie mashabiki mothe harĩa marĩ na andũ othe arĩa tũrutaga wĩra nao OJ, Jesse yothe ya nduthi na tuktuku hau OJ, andũ a nyama othe mageithĩke kwa jumla nĩ ũndũ wa mathaa na mahinda. Ngai wa muoyo amũrathime. Yes. Asante sana mũndũ gwĩtwo Gidi ndakona maũndũ maingĩ nĩ njũĩ ageithagia wife yake. Ndĩmũgeithie na ngeithie wa Kamau Joyce na mashabiki mothe ma Facebook. Nĩ matwĩroreire mũno na magatũ support mwaka ũyũ naguo tũrahoya mũtũ support. Namba yakwa nĩ 0715 04 1010. Ũngĩenda gũtũhe kawĩra ona ka studio ona ga gũthaka bass kana ona ga kũrutana instruments twĩ hau. Asante sana. Na tũgatĩĩka mũno gũkorwo no Wangari ũdio kana nĩ ũmũĩ. Ndamuona ũmũthĩ. Is a legend himself. Nyĩmbo nyingĩ cio raigua Gĩkũyũ-inĩ, nyĩmbo nyingĩ cia Gĩkũrinũ. No thakĩte rhythm. He is a recording artist. Ũngĩkorwo wĩna rwĩmbo ũrenda kũrutĩrwo na nĩ ũrenda rhythm ĩyo no ũthakĩire Heze Ndung'u. Aya nĩo twakorire Rivaroli, no ũthakĩire nyĩmbo nyingĩ cia Gĩkũrinũ cia mũrũgami ciao. Tũgeithie wĩ mwega mũthikĩrĩria ũrĩ hothe ũrĩ njĩtagwo Wanjohi wa ngita aingĩ manjĩtaga Wanjohi wa rhythm. Heze ũcio mũraigua kĩgwetwo anjĩtaga Wanjohi wa rhythm tondũ nyĩmbo ciake kuma rĩrĩa anjirie kũina 94 na nĩ ngoretwo ngĩmũhũrĩra rhythm. Turari horo 94 Wangari. Na aingĩ mũno itakĩhota kũgweta haha nginya nyambere ũcio nĩ aingĩ itakĩhota kũgweta haha na nĩ kũrekondi tu. Aya angĩ moka magakobia ngita yaku ĩrĩa andũ angĩ magĩthiĩ kũ perform nĩ ngĩndirĩ hau no studio
niwe wathakire nyimbo icio hau kuhutage ti ciothe ngihuraga tondu tukiriona angi kamando wakaigari okuo na kuria angi betagwo wa Shomba rhythmist uguo tuko tutukanite. Asante sana, thank you ni undu wa gwitikira guka geithia andu eri atatu. Ni undu mwega ucio ni kugeithia mashabiki othe tondu ndingikihota kumagweta othe na maritwa na ngeithia mutumia wa kwetagwo Njeri wa Kuria kuria Murang'a kuria gwitagwo Gatare Gaturi. Asante sana. Namba ya thimu wa Njohi he mundu ungienda kurekodi nyimbo by the ni uteithagia andu ni ateithagia andu nginya ungienda kurekodi rwimbo studio wa Njohi ni ako guide namba yakwa ni 0722 269711 mwisho 0722 269711 mwisho. Asante sana. Ucio tagwo wa Njohi wa Ngita na wanto kimana mundu gwitwo Sami ndenda kugeithania ithi andu eri tu hau ni njitagwo Sami wa Ndarama na ndi mwega ndi muhonoku. Yes, turutaga wira na Paulo, turutaga wira na Martin wa Janet uguo. Asante, thank you. Iyo ni timu ira timu nayo anti thio na tutikwaria muno taima haha ri thio no gutheca ntwaria ndagika cia mundu gwitwo Gathuke Mundu. Pole sana Gathuke Mundu na kure gwa Soko Muro by the way indo ni nyingi icingi ciothe twatigera Gathuke okia kunengererie *292#. Asante sana, Ngai atindanie nawe akomenyerere na kiria giothe tuirio muhoete arokuhe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tukoiga amen. Gukona gwa Kameme Januari ino kenera back to school